Yes, karibu sana mwiroreri wa Kikuyu Star TV, mwiroreri wa Mombis TV o hamwe na Gikuyu Flavor Media kuria kwa nyararia ya Murang'a. Umuthi turamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma State House na ũta ũrĩa ũrakĩona ngĩikarĩte nĩ the president, turamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma State House tu gũkũ nĩ njũĩ nĩ tũriuma na kanyamũ koguo ndĩrakĩenda tũgĩkorwo ndiũĩ kana tũkuga tũkĩgeithio nĩ rĩu nĩ mũhunjia kana nĩ president. Amba ũgeithie andũ aya na ũkĩmere kũrĩ mũndũ ũtagĩkũĩ ũkĩrĩ president, amba ũmageithie. Asante sana, ndamugeithia inyuothe aria muratwirorera gũkũ kwa Mombis TV, gwa Kikuyu Stars TV, na kwa nyarari ya Murang'a, inyuothe ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ngetwo wa toro wa matha, ndĩ mũini, ndĩ mũhunjia, na rĩu ndĩ mũteti. Ĩĩ, ndĩ mũteti mũnene mũno rĩu harĩa nginyĩte rĩu no nginya tũkombaini maũndũ macio mothe nĩgetha ũini onaguo na ũhunjia cingĩrio ũthamaki. Ĩni. Yes, so karibu sana gũkũ gwitũ na muthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũteti mũno. Tũrakĩonire ũrarĩ ũmwe wa aini arĩa maragĩthiĩte kũrĩa State House. Tũrakĩona kĩrĩndĩ ti gĩkenu mũno tondũ ona he mũndũ tũrakĩonire hakuhĩ akĩonio nganga mbute kũrĩa mwena wa Murang'a. Ĩkũrũrũ mũno. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ tuona wakanĩte mwaki mũnene, wakĩtie mwaki mũnene mũno. Nĩguo. Na allegations ciaku ũrauga mũndũ ũĩkaine ta wa Munyoro kana Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũcũngĩrĩirie maũndũ maya mothe. Hihi no ũtarĩrie mwĩroreri atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ akaingĩrĩra kũ na mũndũ ta Karangũ kũingatwo kũrĩa mwena wa Murang'a? Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ we mwenyewe nĩwe wonanĩtie ciugo cia kuonania ta tarĩ na ũndũ ararĩ naguo thĩinĩ wake, tondũ hĩndĩ ĩrĩa aini mathire gwa Kindiki hau nĩho yarĩirie akiuga aini rĩu kũrĩa moneka acio nĩ akwendia rũrĩrĩ maũndũ maingĩ agĩkĩaria we na mathiĩ kũina kũndũ mũkaregana nao. Na by the way kĩrĩa gĩgũtũmaga negene tondũ issue itũ ya mbere ya gũtwarĩra president ithuĩ twathiĩte kũmwĩra ũrĩa aini monete thĩna. Rĩu koguo gũcoka kũigua owe nĩwe ũratũrehera thĩna ũcio, niĩ ndingĩaga kuga atĩ we nĩwe ũratũrehera thĩna ũrĩkũ. So na njĩra nguhĩ andũ nĩ maiguire rũcinĩ ngĩnegena na ndirĩkĩtie no ngwarangia tondũ ndĩrauga no nginya apologize tondũ ũini nĩ wĩra. Reke tweherie ũteti either mwena wa president kana we wake we mwenyewe. Ũini nĩ ũini ũinagwo kũndũ guothe. Ũini nĩ ũrabatarania makanitha-inĩ, irabu nĩ iraũbatara, andũ magĩa na mothoni, andũ magĩa na mohiki. Ũini nĩ independent, nĩ ũthamaki waguo guo mwenyewe. So kuga atĩ aini mwona mwamona mũtigetĩkĩre, mwamona mũtigetĩkĩre, rĩu niĩ ndĩrenda kũrũĩrĩra ũini guo mwenyewe. Akorwo nĩ ekũbatara aini amoe athiĩ amarĩhe ta ũrĩa president aramarĩha. No ti gũkĩra kwĩra andũ matikamathikĩrĩrie. Ĩĩ, hau hapana, hau ndĩmwĩrire aca. Ona thaa ici no ndĩramwĩra hapana. Ĩĩ, tondũ ithuĩ twathiĩ kwĩ mũnene rĩ, kũrĩa twakinya kwĩ president, twamwĩrire aini nĩ ma ta Samido, andũ ta Joshua Gatutura, nĩ mathire a DJ Fatso, mathire irabu-inĩ nĩ maharacirwo nĩ kĩrĩndĩ tondũ wa mĩario ya Gachagua. Mĩario ĩyo nĩyo ĩtũmĩte andũ mone aini tarĩ mĩkora na ũini nĩ wĩra. Ũini nĩ wĩra guo mwenyewe. Ndokĩra ũguo ndĩine rwĩmbo rwakwa rũndĩhe na skiza, rũngorete royalties, nĩwanyita? Na gwotwo gwetana occasion handũ ndetwo ndĩhwo. Nĩwanyita? Kana mũini etwo arĩhwo, etwo kĩrabu-inĩ, etwo thoni, etwo ũhiki-inĩ arĩhwo one mbeca. So ũini ndũkorwo ta kĩrĩndĩ. Ĩĩ, ũini nĩ wĩra. Ĩĩ, wa Munyoro one mũini nĩ wĩra araruta. O ta ũrĩa we aretha ũteti agatuĩka deputy president arĩhagwo nĩ gĩtĩ kĩu, kana agĩtuĩke president akarĩhagwo nĩ gĩtĩ kĩu. Koguo ũini guo nĩ wĩra. Niĩ ndĩramwĩra nginya ona thaa ici no ũcio ũndũ niĩ ndakĩrũgama ta mũthamaki wa bũrũri ũyũ. Nĩ tũgũkinya hau, hau nĩ njũĩ. Na ndĩrakũria atĩrĩrĩ, we ona we wĩ Mũkenya, ona wĩ mũini, na nĩ wĩ ground-inĩ nĩ ũrona economy ũrĩa ĩhana. No inyuĩ mwathiĩ kũrĩa mwakĩhutithio kĩrĩa mũrakĩhutithio mũgagĩkiuga mambo iko sawa. We ground ũramĩigua ĩhana atĩa? Niĩ reke njuge gwakinya nĩ ground rĩ, niĩ ndĩrarĩra hamwe na arĩa angĩ tondũ ndirĩ na thĩ ingĩ yakwa ndĩ nayo. Ũrarĩra wĩna mbeca. Bata nĩ ũgĩe na ũgĩ wambe ũmenye ũrĩa gũikarĩte tondũ andũ marega kũ understand mũini. Mũini arathiĩ kuoya mbeca tondũ gũtikĩrĩ mbeca. Na andũ mamwĩre, andũ mere aini matirathiĩ kũgĩra mbeca makĩmahe mbia. Nwanyita? Ũguo nĩ ta kuga atĩ na githĩ mũndũ ndarĩ wĩra ũrĩa araruta. Ũrĩa wa mũkawa, ũrĩa wa kĩrĩa kĩngĩ, andũ matiraruta wĩra. Mũragiria mũini arute wĩra ũrĩa wĩ wake nĩkĩ? Ndiũĩ kana nĩwanyita? Mathĩna marĩa mekuo rĩ, ona mũini enamo. Ti kuga no tũkenerere rĩrĩa kwĩna ikuũ cia generation, cia Gen Z, tũtingĩkena nĩ ũguo ningĩ bado. Ona tũtingĩkena tondũ ũguo uchumi ũcokete thĩ. Aca. Nwanyita? No twakinya harĩa tũngĩrania na andũ, Nĩ magerie kũruta mũini ciaca-inĩ mũno mamũtue mũruti wa wĩra ta aruti a wĩra arĩa angĩ. Koguo ithuĩ tũrathiĩ thirikari-inĩ gwetha kĩgĩa gĩa kũrĩa tondũ gũtirĩ wĩra. Nĩwanyita? Na twagĩthiĩ twakĩheo wĩra ũrĩa twaheo reke tũrute wĩra ũcio tũrĩhwo kĩrĩa tũkũrĩhwo. Wĩra mũhetwo ũrĩkũ mwathiĩ kũrĩa State House tondũ no mbica tũrakĩona tũtirakĩmenya nĩkĩ mũraki mũraki nĩ wĩra ũrĩkũ mũraheo kũrĩa State House tondũ akiuga mũkĩruta wĩra ũrĩa mũrakĩheo. Aya reke nyambe njarie kĩrĩa gĩatũtwarĩte nĩgetha rĩu nginye harĩa twarutanire nĩgetha gũtuĩke kwĩ wĩra wĩho. Tondũ andũ nĩ marona ũhoro wa SHA na makona rĩngĩ tũkĩgeria gũthiĩ gwetha njĩra ya kwaria ũhoro wa affordable housing. Na nĩho ngwenda kwamba gũtheria wega nĩgetha mũndũ wothe anyite wega. Ithuĩ twakinya kwa mũnene rĩ twathiĩte nĩ tondũ wa mathĩna maitũ ta macio ma aini nĩ maharacwo tondũ wa incitement. Na ndĩraria ũguo nĩgetha Gachagua amenye ithuĩ twĩ kwĩ president twamwĩrire incitement ĩrĩa yekirwo nĩwe ona aini mathiĩ Kindiki. Ĩyo nĩyo twambire gũthiĩ kũmwĩra ũyũ nĩguo thĩna ũrĩa wonekete. Mwathiĩte kũmũcuka kwĩ Ruto. Rĩu twagĩthiaga nĩ tondũ wa aini ũrĩa magĩkĩtwo. Rĩu tiga ũkĩmacuka. Reke tũmũcuke, reke tũmũcuke, reke tũmũcuke ithuĩ tũkiuga nĩ tuonete thĩna tondũ wa incitement ĩyo. Wanyita? Ũndũ ũrĩa ũngĩ twarĩ naguo nĩ atĩrĩrĩ, skiza mweri wa aini matirarĩ marĩhwo tondũ kwĩna cira igoti-inĩ. Na twakinya kwĩ president tũkĩmwĩra rĩu aini mũico wa mweri wakinya megwĩka atĩa na marĩhagĩrwo skiza-inĩ. Wanyita? Thimũ ĩyo ĩgĩtuĩka nĩ ĩkũhũrwo tũrĩ oro hau. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo wa kerĩ twarĩ naguo nĩ marketing thĩinĩ wa Safaricom system-inĩ ya Tunukiwa. Maũndũ marĩa mangĩ mothe hatunukiwa nĩ makoragwo mekĩrĩtwo no kanyamũ ga skiza ka skiza gatikoragwo gekĩrĩtwo hau. Tũgagekĩrwo gwa Safaricom gekĩrwo gwa Tunukiwa. Ningĩ gũgĩtuĩka thimũ ĩyo rĩ nĩ kũhũrĩrwo management ya kĩ ya Safaricom. Ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo twarĩ na thĩna naguo rĩ nĩ ũhoro wa CMOs arĩa marogotaga mbeca cia wĩini ma TV-inĩ, ngari-inĩ, mĩkawa-inĩ. Nĩ tugaga mbeca icio ciragorogotwo manually. Koguo mũndũ athiĩ mbeca icio andũ arĩa mararogota rĩ mararogota magagwĩtia mbeca ũkamenengera cash kĩmũhuko. Rĩu ithuĩ twandimandaga atĩrĩrĩ thirikari ĩtwendagia insurances. Ũrĩa marĩhagia insurance rĩ kana akorwo nĩ license cia matuka na kĩ rĩ ithuĩ tũrogotagĩrwo mbeca nĩkĩ nĩ thirikari. Akorwo ti ũguo rĩ tũthondekwo digital system ya kũrogota ya kũrogota mbeca. Maũndũ macio mothe thutha ndagĩka igĩrĩ rĩ president akiuga icio ciothe ũguo mwauga icio nĩ thimũ theri. Ũguo nĩ mwahingĩrio. Icio ciahingĩrio na tũtarĩkĩtie kwaria. Nĩwanyita? Koguo twaragia point to point ũndũ ũcio ũkĩroragwo. Tũkaria point to point ũndũ ũcio ũkĩroragwo. Tũkerwo haha nĩ hau, haha nĩ hau. Na andũ arĩa tũrĩ nao State House rĩ atongoria arĩa makĩrĩ kuo rĩ gũkĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra maũndũ macio ma state hau ũguo njuge ũrĩa ũkĩhokeirwo maũndũ macio etagwo Itumbĩ. Maũndũ macio mothe twaragia akĩragwo hiyo ni simu yako, hebu pia hii simu ingine kesho ukue kwa Safaricom, hii ingine ni mimi nitaongea. Akĩrĩkia maũndũ macio mothe. Rĩu nĩguo acokire agĩgĩtũtarĩria kĩoneki gĩake. Rĩu rĩrĩa agũtũtarĩria kĩoneki gĩake rĩ nĩguo agĩtũheire maũndũ maingĩ marĩa mena thĩna. No twĩrire atĩrĩrĩ ũhoro wa SHA rĩ andũ mambe merwo tofauti ya SHA na NHIF nĩ kĩ. Andũ mambe maerewe mũtanamba kuga SHA nĩ njega kana ti njega rĩ mwĩrwo rĩu tofauti ya SHA na NHIF nĩ kĩ. Agĩgĩtwĩra tofauti ya NHIF na SHA rĩ tondũ mbere rĩ NHIF rĩ ĩrarengaga mũndũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno 1700. Nake mũndũ ũrĩa wĩ thĩ mũno rĩ arendagwo arĩhe ciringi 500. No rĩu SHA rĩ ĩgacenjia kaũndũ kau ka NHIF ĩgagĩtuĩka atĩrĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa wĩ thĩ na ũrĩa wĩ igũrũ rĩ marĩrĩhaga SHA na percentage kũringana na ũrĩa ũingĩragia mbeca. Ndikana nĩ wanyita na ũrĩa mbeca ciaku cingĩraga. Ngwĩciria yakĩragwo nĩ 2.08 hau ũguo onakorwo percentage ĩyo yanjũrĩra hanini no nĩ 2.0 something. Ũguo okorwo ũrarĩhwo mũcara wa 2 million rĩ nĩ kuga nĩ ũkũrĩha ciringi 60,000. Koguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa arĩ igũrũ mwena ũrĩa rĩ arutaga 1700. Rĩu nĩ gwakinya handũ ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrĩa arĩhwo mũcara wa 2 million nĩ akũrĩha ciringi 60,000. Koguo kĩamba gĩtuonie atĩrĩrĩ income kana mbeca iria igũkorwo ikĩrogotwo nĩ SHA andũ mangĩtĩkĩra rĩ nĩ nyingĩ kũrĩ iria irarogotagwo nĩ kĩ nĩ NHIF. Nĩwanyita? Tũkĩamba tũkĩ understand so far nginyagia hau ũguo. Agĩcoka agĩtwĩra atĩrĩrĩ nĩgetha ahote kũ implement kĩoneki gĩake we mwenyewe rĩ ambĩte mũndũ wothe wĩ thirikari-inĩ ambĩrĩirie we deputy magavana mothe ma MCA mothe ma MP mothe arimũ othe thigari ciothe mũndũ ũngĩ cia parastato Mundu wothe kindu gĩothe gĩtagwo government kĩa GK andu acio othe nĩ mararengwo mbeca cia SHA. Nĩ ũranyita? Agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, agĩgĩtara thirikari rĩ nĩ ta 30%. Nĩ wanyita andũ arĩa me thirikari-inĩ. Rĩu agĩtwĩrire atĩrĩrĩ, no SHA rĩ ũrakorerera andũ ake othe nĩ marĩhĩte arĩa me thirikari-inĩ, no andũ arĩa me nja rĩ matarĩ a pay slip rĩ matireka atĩa? Matirarĩha tondũ mathiĩte makahunjĩrio. Rũkĩambe ũthikĩrĩrie. Ũrigitani rĩ ndwari ndĩbataraga gũtinda ũkĩaria ũhoro wa economy. Warwara nĩ warwara. Na warwara nĩ wara nĩkĩo wĩragwo atĩrĩ wĩinsure we mwenyewe nĩgetha wambe wende SHA tondũ ũtukũ nĩ wĩkaga atĩa? Ũtukũ nĩ ũkaga. Ũhoro wa mũrimũ ndũbataraga mũndũ ũraria ndeto cia wĩra. Tondũ andũ mangĩingĩria ndeto cia wĩra atĩ kwĩna economy rĩ, rĩu rĩ to ta ũrĩa ũkĩonaga atĩ mũndũ ũngĩ arahũrĩrwo thimũ kwĩna ng'ania wĩ thibitarĩ akauga ambe agũrĩre atĩ kwambe kũrĩo ũkaigua mũndũ nĩ akuĩra thibitarĩ. Kana mandagĩtarĩ marĩa maragoma andũ arwaru makuagĩre nja makĩaria ũhoro wa mbeca. Kana ndũronete mũndũ ndagĩtarĩ ũrahũrĩtwo rũĩ nĩ mũndũ ũngĩ? Ndũronete mũthuri wiki igĩrĩ thiru ũrarĩraga anyitĩte kana gake ũguo? We warora mbica ĩyo rĩ, no ũtĩe wĩra kũrĩ kũmenyera mũndũ ndagakue. Na ũcio nĩarĩhĩte SHA na ndĩamũthondekire. Niĩ ndĩrenda gũkuonia nĩkĩ kĩratũma SHA yage kũruta wĩra. Hau nĩho niĩ ndĩroka. Agĩgĩtwĩra atĩrĩrĩ, angĩgĩkorwo andũ arĩa anini nĩo marĩhĩte SHA rĩ, andũ mangĩ expect atĩa atĩ SHA nĩ ũgũthiĩ na ĩkĩrĩhĩre andũ mbeca ciothe? Rĩu wĩra ithuĩ ũrĩa twĩnaguo rĩ, nĩ wa kũingĩria andũ aya othe marahenio nĩ Gachagua, tũmaingĩrie thĩinĩ wa thirikari na mũbango-inĩ wa SHA. Na nĩkĩo niĩ ndauga atĩrĩrĩ, kũringana na president, tondũ ũcio nĩ wĩra, ndaria wĩ wĩra, nĩ tũtunyane andũ arĩa othe manyitĩtwo nĩ Gachagua mĩgwate, tũmatonye thirikari-inĩ na mambie kũrĩha SHA. Koguo SHA ndĩraruta wĩra tondũ andũ matirarĩha. Ĩraruta wĩra tondũ atĩrĩrĩ, andũ amwe nĩo marĩhĩte. Ĩtakuga ta rĩu ũguo twĩ hakwa twĩ andũ 10 rĩ, andũ erĩ nĩo marĩhĩte. Mũngĩkĩrũgamĩra mũrĩ inyuothe rĩ, ingĩmũigana atĩa mbeca iria cia akaunti-inĩ? Ndiũĩ kana nĩ understand logic ĩyo. The same case applies kinya ũhoro wa affordable housing. Andũ arĩa othe me thirikari-inĩ othe nĩo mararengwo kĩ? Mbeca tondũ mararengwo pay slip-inĩ. No wathiĩ kũrĩ andũ aya angĩ a kawaida aya matarĩ a pay slip arĩa meyandĩkĩte mũndũ wothe wa mama mboga, andũ a nduthi na kĩ, na andũ arĩa maruta mawĩra mao rĩ, acio nao maregete mbeca ciao makarũmĩrĩra propaganda. Ndiũĩ kana nĩ wanyita? Ũguo thirikari ĩroiga atĩrĩrĩ, andũ nĩ kũhenio mahenetio, makaga kũingĩra system-inĩ ciria cikũmateithia, makaga gũtwarana na thirikari ĩrĩa mathurire. Rĩu hau nĩho wĩra ũreka atĩa? Hau nĩho wĩra ũraingĩrĩra. Hau nĩho mũrahereirwo wĩra rĩu. Rĩu wĩra wanyu nĩyo contract rĩu. Rĩu wĩra wanyu nĩ gũka mũkera andũ maregister SHA. Ĩni, no ũrĩa warĩ rĩu nĩ ta mwana, nĩ ta mũtumia ũgĩte ihu ta ũrĩa mũrang'a kũraga gũciarwo. Ũrĩa warĩ ona no aikio kĩndũ. President agĩtwĩra ũũ, nĩ tondũ ũrĩa andũ marauga gũtirĩ na mbeca rĩ, angĩkorwo no cio magĩte rĩ, ndiegwĩkĩra mbeca Hustlers Fund. Mũkombe nĩgetha mũrĩhe SHA. Mũgacoka kũrengwo na kũrĩa thu? Ndiũĩ kana nĩ wanyita president. Nyitĩte biũ ũrĩa ũratũtarĩria president. Rĩu niĩ rĩ, ona ngĩrũgamaga president rĩ, ngĩkĩona ũyũ rĩ, Nĩ mwega gũkĩra. Ti mwega kũngĩra, nĩkĩo no tũkĩrute gaka ĩ, kawĩra gaka tondũ no kahũthũ ĩ. Nĩ tũkũmũrutĩra andũ mirioni 5 ndĩmwĩkĩre haha arenda. Na niĩ nyone gĩtoero kĩa mĩaka 2. Ithuĩ tũgĩgĩtĩkĩra contract. Nĩ wanyita? Rĩu koguo mũini rĩ, mwamuona rĩ, ahingĩirie mabata make na akĩheo wĩra wa kũruta. Angĩkorwo andũ matirathiĩ kugĩrĩria MP, angĩkorwo andũ matiraugĩrĩria maseneta, angĩkorwo andũ matirahũra andũ arĩa mandĩkĩtwo kũrĩa mandĩkĩtwo, ithuĩ tũtingĩrega kũruta wĩra, tũtingĩrega kũruta wĩra. Ĩni. Rĩu tũrie, ngũrie we wĩ ta wa toro wa matha, we nĩ ũrĩnjĩtĩte SHA? Niĩ nĩ ũrĩnjĩtĩte SHA. Tondũ na ndarĩnjĩtire, no ndira ndarĩnjĩtire tene, harĩa ndambire kuona tũmahiũ tũu Ira wambia ũthiĩ status nĩguo ũrarĩnjĩtire. Ũtirikarĩte wega. Kĩona reke nyambe nyingĩrane na thirikari ona niĩ, nĩgetha maũndũ magĩũke wega. Ĩni. Ngũrie atĩrĩrĩ, tondũ nĩtwakĩonire mwathi kwĩ deputy president, na maũndũ marĩa watwĩra mwathire kwĩra president rĩ, no mo mwĩrire deputy president. Ũrenda kuga rĩu inyuĩ mwĩna mati mbeca mwagĩĩte inyuĩ? Tondũ angĩkorwo nĩ mwakĩrire deputy president rĩ, hakĩrĩ bata ũrĩkũ ningĩ mũtware kwĩ president? Wambĩrĩirie ũmenye atĩrĩrĩ, deputy president rĩ, rĩngĩ ndarĩ na hinya kũrĩ president. Wanyita, ta rĩu ũhoro wa kwaria ũhoro wa maũndũ manene ta macio marabatara board ta icio nyingĩ cia Kenya Copyright Board kũndũ ta gwa Safaricom nĩ kũrabatara hinya mũnene nene. Ningĩ ti gũkiuga atĩ deputy president na mahinya mothe mangĩ. Ũguo rĩ, wa mbere we nĩwe waririe ũhoro wa mbia, we nĩwe ũrakoretwo nĩ aheini mbeca, na akorwo nĩ kũtwara mateta rĩ, onake aramoya agatwarĩra president. Ithuĩ twagĩthire metha-inĩ ĩrĩa nene o harĩa aratwara kĩ ũhoro, ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo ũhoro wa gũthiĩ kwa deputy president rĩ, nĩ gwathiagwo Estonia gĩtani, ndũ mũnene ambaga mũkamwĩta mũkamũhe mateta manyu. Nĩ ithuĩ twathire harĩa maũndũ marĩa mabata marĩa mothe maroetwo nĩ Kindiki magatwarwo kwa president, koguo na mahingirio hĩndĩ ĩyo. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ona ti kuga atĩ nĩ duration time nene kuma Kindiki etaini. Nĩ ta wiki ta ĩmwe ũguo kana Wiki ĩmwe kana igĩrĩ, ĩni. Na njũrie atĩrĩrĩ, karĩ o aini a kĩrĩma matakĩrĩhagwo nĩ Skiza na nyamũ icio cia copyright, acio angĩ nĩkĩ tũtarakĩmona State House? Nĩ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩrĩma wambe ũkĩoe na njĩra yakĩo, nĩkĩo kĩratongoria bũrũri ũrĩkũ? Bũrũri ũyũ. Rĩu tũkamba gũtũhe ũhoro wa aini acio nginya tũngĩhota kũmamenya. Ithuĩ tũraina ta aini a kĩrĩma tũgacoka tũkarora kura iria cia kĩrĩma, ithuĩ tũĩ ũini witũ nĩguo wĩ igũrũ. Ici ingĩ nĩ ciana tũcirere twambatĩte kwambata. Ona cio cithi cigethe ũrĩa aini mareka. Na aini a kĩrĩma aya Mount Kenya haha ũguo by the way Gĩkũyũ-inĩ, ona kũrĩ angĩ marĩraga Tharaka Nithi marenda moka kaingĩ tũtakorwo tũraini kamera inai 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 mũigue inai mũkĩte. No nĩ gũkĩrĩ aini makĩrirwo atĩrĩ, tondũ nĩ muoka rĩ, gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũruta wĩra wa SHA rĩ, thirikari nĩ ĩgũ compile ĩrehe aini a tumetaga a Nairobi ya rũgongo, acio magĩkĩrwo nĩ mekuongererwo hau, na aini acio angĩ a kabira icio ingĩ nĩgetha tũkĩruta wĩra rĩ, tondũ mateta manyu matuĩka valid rĩ, rĩu ĩgĩtuĩke nyamũ national. Koguo tũgĩthiĩ SHA, tũthiĩ tũrĩ aini othe. Ũguo nĩ ta kuga kwĩna wĩra wĩho, ningĩ ta aini tũkĩtwo twandĩke proposal ya tũroria umĩra ĩgũkorwo ĩ ya budget igana atĩa, wĩ harĩ njĩra to State House nĩ tũgũka kũrĩ andũ, na ithuĩ tuoka rĩ, twambe tũmarĩrie mbere, twambe tũmarĩrie mbere, by the way nĩguo tũraugire, twambe tũmarĩrie mbere mambe maigue, nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ, nĩ kũhenio mahenetio nĩ Gachagua, makaga kũingĩra thĩinĩ wa system iria cingĩmateithia cia health. Na mũndũ ũcio ũrathiĩ kuga gwa SHA SHA ndĩrarĩha, ambe understand mbeca iria ciĩ SHA thaa ici nĩ iria president etĩtie kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra thirikari-inĩ. Na ũmenye acio nĩ wanini kũrĩ arĩa mekĩ, kũrĩa marĩ nja, rĩu acio me nja othe marerwo mato makĩrega ithuĩ marega tũrute wĩra makararie tũka na matikaikĩrie kĩrori higo ona rĩmwe tondũ hena thĩna. Na rĩu ngũria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ, andũ aya nĩo mamwakĩte. We wĩ ta wa toro wa matha, andũ aya nĩo makũhete rĩtwa rĩu. Na andũ aya marauga matirenda mũthiĩ State House. Andũ aya marauga matirenda mũnyitane na thirikari. Marauga muge one term. Na andũ aya tondũ nĩo mamwakĩte rĩ, mũrakĩaga kũmathikĩrĩria nĩkĩ? Andũ aya rĩ, tio matũhete nyĩmbo tũthiĩ studio. Nĩwanyita? Andũ anyite point ĩyo. Kĩrĩndĩ gĩkĩ tikĩo gĩtũhete nyĩmbo tũthiĩ studio. Tio ambe athikĩrĩrie maiguaga nyĩmbo cioima. Nĩwanyita? Ndũĩ kaba warĩrĩrie mero ĩyo yaku. Andũ aya matũmenyaga twaina. Tũthĩnĩkĩte na tũkona mathĩna maingĩ mũno tũkamaketi nginya nyĩmbo. Ũguo matiagĩrĩirwo gũkorwo atĩ nĩo maramba gũtwĩra ũrĩa tũgwĩka, nĩ tũmere onao marũmĩrĩre. Marũmĩrĩre. Na ndiũĩ kana nĩwanyita point ĩyo. Kaira ngwĩre ndanyita rĩ. Haya, wauga mũrutaga nyĩmbo ta market. Baya sanyu akĩrĩ aya. Na nyamũ icio mũrauga ta Skiza tune acio rĩ, karĩa ma subscribe ti aya. Ngũka ngwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ agũraga kĩndũ kĩu agatuĩka subscriber tondũ nĩ kĩamba kĩamũkenia. Koguo kwĩ wĩra ũkoragwo wambĩte kũrutwo nĩ mũini nĩgetha mũndũ ecirie kana nĩegwĩkĩra Skiza kana nĩkĩ egwĩka. Ndiũĩ kana no understand. Ũguo niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩre mwena ũcio, ingĩenda mambe mamenye he wĩra ũkoragwo ũrutĩtwo, ũgacoka ũgakinyĩria willing buyer, willing seller, nĩwanyita? Kana Skiza ĩgĩkĩragwo kĩa hinya. Koguo mũndũ nĩ ara benefit. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, wĩra wambĩte ũkarutwo, ũgatwarwo thoko. Gũtirĩ mũndũ wĩkagĩra Skiza atambĩte kũmĩenda. Kĩu ũrenda rĩ, kĩambaga gĩkarutĩrwo wĩ Ndiũĩ kana nĩwanyita? Koguo ndũgecirie atĩ mũini wagĩrĩirwo kwamba kũmũ control. Koguo wao ũkenagio nĩ kĩndũ kĩu, ũgathiĩ gwĩka atĩa? Ũgathiĩ kũgũra. Yes. Ũguo tukĩrĩ na president wa toro wa matha nĩ ararũgama 2027, tũgũgĩkorwo tũgĩkĩigua manifesto ciake nĩ irĩkũ, na nĩ egũgĩkorwo agĩtũtarĩria gĩtũmi gĩake kwenda Kũrũgama gĩtĩ kĩa president nĩ kĩrĩkũ? No kaira tũkĩingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ we kũrũgama president rĩ, nĩ nyonete maita maingĩ mũno we nĩ wendete mũno kũingĩra show-inĩ yũĩkaine mũno ya rũcinĩ harĩa Kameme, na nginya ngona ũgĩtangi Muthoni wa Kĩrumba mũno. Nĩkĩ matikĩgwĩtaga? Muthoni rĩ, Muthoni nĩ twĩ ndũgũ nene mũno. Ona nĩwaiguire nĩ marendaga kũnjikĩria kura, nĩ matiraugire irio iria kana irio maraugĩte nĩ megũthura ũguo marericũkirwo mwanyona kwĩ president. Nĩwanyita? Niĩ hakwa ta president, na ũnjĩtĩkĩri Njeri, tondũ ndambia kwanjia kwaria ndeto cia manifesto ta president, niĩ nĩ njokete kuona hena mathĩna makoretwo meho kĩũria-inĩ o kĩrĩa ũkũnjũragia gĩkoniĩ andũ. Ndikana wanyita? Nĩguo. Atĩ marauga nĩo matwandĩkaga wĩini-inĩ. Ndikana wanyita? Ta rĩu ngũrie rĩrĩ, ũrĩhĩtwo mbeca cigana nĩ andũ acio nĩgetha ũke haha? Matindĩhĩte to niĩ ngĩkwĩrutĩra wĩra wa Nĩguo ngũkaga hau, nĩho ndĩrenda gũkũka gũkwĩra andũ arĩa marathondeka content cia gũthiĩ kwĩrorerwo rĩ, marathiĩ magathĩnĩka na kamera, makorwo magathiĩ makanyita content. Niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe atanamba kwĩrorera content, nginya ona ĩno wa njoya ĩtuĩ ĩtinyu mwamĩetha, arĩa othe makwĩrorera magĩrĩirwo makorwo mamba magakũrĩha mbere ya kuona. Kaira rĩu mone. Ĩni. Rĩu ĩyo nĩ manifesto number one. Ĩyo nĩ manifesto number one. Niĩ ndaingĩra thirikari-inĩ ngĩona atĩrĩrĩ, andũ a mohoro thaa ici ũmũthĩ kwĩna protest, mekũu na kamera maraikara ũguo, mekũhũrwo nginya mahiga kũu, kamera cia 100,000 ciũragagĩrwo kũu ũguo. Niĩ ndaingĩra thirikari-inĩ nginya kwĩrorera news, news ciothe theri ikambaga ikahorio, mwambe mũrĩhe. Ĩni, tondũ nĩ ngarũĩrĩra mũndũ wothe mũno wethaga ũhoro wa gũthiĩ gũtwarĩra andũ. Nĩguo. Nĩ ũranyita hau? Ĩĩ biũ. Tondũ andũ aya rĩ, magĩrĩirwo marĩhe mataneka atĩa? Matana consume. Nĩgetha mambe marĩhe maguta ũhũthĩrire mũthenya ũteire na hatĩka-inĩ ya gĩkuũ. Tondũ reke ngwĩre, mũndũ wa mohoro mandakwĩra, Kũhũrwo na tear gas. wakorwo ndaingĩra thirikari-inĩ, mũndũ wa mbere kũrũmbũiya nĩ mũndũ wothe wa ũrĩaga kwaria kando na ũteti, kinya mũhunjia ũtanamba kũigua content yake YouTube ũkamba ũkamũrĩha. Mũini nĩho ndĩrenda gũka haha ũini mũno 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 mũno. Andũ macokete magathiĩ makagũra bundles magacikia gwa Safaricom. Ũguo ti ithuĩ mekũgũrĩire bundles icio. Nĩ Safaricom. Nĩ Safaricom mekũgũrĩire, makerorera rwĩmbo. Ithuĩ rĩ, ithuĩ twĩ application ya YouTube, atĩ YouTube ĩciragia ũrĩa ĩgatũrĩha. Hai, ngathiĩ nginya America ĩyo. Tondũ reke nyite gaka nĩguo tuonanie twĩ serious. Niĩ ndĩ serious. Ndamba gũkwĩra, nduoka wĩ haha wa mohoro, onawe ndũrĩ hĩndĩ ũkerorerwo andũ matambĩte gũikia kĩndũ. Watoro for president. Yes. Ona nĩ rĩu hau nĩ ndetĩkania nawe. Ndikana wanyita point yakwa? Ũkamba ũkarĩhwo before wĩkĩte atĩa? Before. Ndaina rwĩmbo rwa mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ, before mũndũ ambĩte kuona rwĩmbo rũu, akamba akandigĩra ciringi 10, agathiĩ akerorera rwĩmbo rwakwa, na nĩ ũkũ expire tũtũrĩ rũragĩra hau. Ũguo warĩha ciringi 10 bado no Nĩwoka rĩngĩ ũkaigĩrĩra rĩngĩ. Ĩni, nĩgetha rwĩmbo tareke nguonie per view. Ta rĩu mũini thaa ici ararĩhwo per subscription, ona inyuĩ bado nĩ subscribers, we subscribers, no onakorwo rwĩmbo rũrũ rũrarĩhwo nĩ andũ 1,000,000, nĩwona andũ acio 1,000,000, mũini agakoragwo arĩhĩtwo 10,000,000. Tondũ o mũndũ rĩ Wona ndaingĩra thirikari-inĩ, onawe content ĩno ũroya haha. Na nĩ ngarutaga mbeca kĩondo-inĩ nĩgetha support content creators othe. Ngamane thiĩi na kamera na kũmũrũre mũgethaga mohoro na mwethe kamera iria njega. Haya. Rĩu acio nĩ content creators ũgacabũra andĩki a mohoro. Ũke kũrĩ sector ya health, tondũ tũrona nĩyo ĩna thĩna thaa ici. Sector ya health, we wĩta president 2027 rĩ, mabangĩire atĩa? Nĩ sector ya health rĩ, nĩ njugĩte ũũ, nĩ ngũingĩria andũ ũngai-inĩ, na nĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ngatua nĩ must, ngekĩra kĩndũ nĩ must kũrĩha nĩ ũndũ wa health. Na kando na gũkwĩra ũrĩhe kũringana na ũrĩa ndĩrona percentage ya kũrenga kĩrĩa we wonaga rĩ, nĩ ngamĩkĩra mwena wa wĩtĩkio. Wĩtĩkio nĩ kuga atĩrĩrĩ, wakorwo ndĩ mũkristiano rĩ, ithuĩ ndirĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie Ngai, nĩ ngamĩtua rĩu ningĩ ndĩmĩongerere gacĩra kangĩ igũrũ rĩu rĩoguo. Andũ mauga nĩ mahinyĩirio kũrenga igoti. Rĩu reke nyingĩre ũrĩa njugaga ikũmbĩ. Niĩ nĩ ngeka atĩrĩrĩ, nĩ ngakwĩra warenga kĩwatho ũguo nĩguo tũiguithanĩirie, tondũ ĩyo nĩ manifesto. No kando na ũguo rĩ, nĩ ngamĩrehe wĩtĩkio-inĩ. Tũranie atĩrĩrĩ, ta kanitha rĩ, mũndũ angĩrwara rĩ, twagĩrĩirwo gwĩka atĩa? Ndikana wanyita nigetha kugie na kigina kigi kiumanite na witikio o uria we witikie. Akorwo wi mukristiano, okorwo wi muhindi, okorwo wi muithiramu, okorwo wi atheist, kuringana na ruhonge rwaku rwa wĩtĩkio waku ũrĩa wĩnaguo rĩ, rĩu tũingĩre kĩngai-inĩ kĩrĩa mũndũ akorwo nakĩo. Okorwo wĩ atheist, no tũkarogota mbeca icio ciao kũhĩtũkĩra rĩu wĩtĩkio wa kĩndini ĩyo ĩrĩa we ũratho. Okorwo wĩ mũhĩndĩ, okorwo wĩ mũithĩramu, tũingĩre rĩu kĩngai. Nĩ wega gũteithia mũrwaru handũ hana gũkiuga tũiguithanĩrie ĩ manifesto ya kwendio. Rĩu koguo nĩ ngarogota kĩgĩna kĩngĩ kĩrĩa gĩkoimanaga na ndini kĩa goodwill. Niĩ no nyende arwaru mathondekwo makĩ, na nĩ kuga nĩgetha mbeca cia thirikari cingĩkaga kũigana rĩ, nĩ tũkongagĩrĩra cia andũ arĩa mendete ũndũ mwega. Rĩu cia sadaka harĩa na taithi. Rĩu nĩ kuga atĩa kũu? Nĩ kũhingũrĩra mĩcaada. Nĩ kũhingũrĩra mĩcaada. Mũndũ ũngĩigua no ende gwĩka ũndũ mwega. Nĩ ta kuga atĩa? Ta rĩu thaa ici rĩ, na ndaugĩte nĩ kũ-demonstrate ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno atongu, twĩna andũ ta Ndama nĩ atongu, mena indo ciao. Tũmwĩre atĩrĩ, tangĩkinyitana itoka ta 10 tuge chemist ĩmwe harĩa Murang'a. Tũmĩihũrie ndawa hau. Na ĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũngĩũka hau atĩ nĩaga mbeca cia ndawa rĩ, ndoe hau athiĩ athondekwo. Nĩgetha gĩtonga kĩu kĩrĩa kĩrĩ itũra kĩna indo nyingĩ rĩ, kĩambie gũikũrũkia guoko wa gũteithia mũthĩni. Ona gĩ support thirikari. Ũngĩranjũria rĩu ũcio nĩ ndarĩkia wa Herothi. Wa Herothi, mwĩrĩ nĩ waigua twĩna president wa Toro wa Matha 2027. Ĩni. Kĩama kĩrĩkũ? ACP. Ĩĩ kĩretwo PAP. Ti kĩrĩa, ĩretwo PAP. Ĩretwo PAP PAP. ĩramaanisha atĩa? Patriotic United Party. Patriotic United Party. Kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkarũgamia president. Ĩĩ kĩu nĩkĩo gĩkarũgamia president. Rĩu nĩtwarĩkia ũhoro wa health na nĩũga health na wĩtĩkio waingĩra. Tũingĩre ũhoro wĩgiĩ maybe tohoro ta housing. Arabu nĩtuonaga andũ ta rĩu ũhoro wa affordable housing. We nĩ ũgatwarithia na mbere kana ũgakinyĩra hau? Niĩ ndĩugĩte nĩ ngwambĩrĩria o thaa icio na itanaingĩra, nĩgetha nyonie andũ ũrĩa ingĩka ũhoro wa housing. Tondũ niĩ no nyende kwaga kũmĩgereria njĩra ĩyo atĩ thirikari ĩrogote igoti yũke ĩke atĩa? Yũke yake. Ngũrie atĩrĩrĩ we, hĩndĩ ĩrĩa ũikarĩte rĩ, wĩ mũciĩ rĩ, onokorwo nyũmba nĩ njega ha kũrara rĩ, wĩna kanyũmba gakĩtwo na gatakĩtwo wega ĩ, onawe nĩ wonaga wega ũkona ũkwamba ũrĩe wega na ũnyue, na wĩ onakorwo nĩ ya nyeki wambe ũikare ya nyeki. Wathiĩ ũrĩte wega ũhũnĩte rĩ, nĩguo ũthiaga wĩcirĩtie ũrĩa ũgũcoka wake thutha-inĩ. Koguo niĩ rĩ, onakorwo ndikehũrĩra ndĩraria manifesto, na ngwĩciria wanjũria manifesto nĩgetha ndikauge ndĩrahũra ĩno. Rĩu ndingĩenda kũhũra thirikari, no nyende kuga ũrĩa ingĩenda gwĩka niĩ. Niĩ no njuge atĩrĩrĩ, tene tene mũno rĩ, kwĩ hĩndĩ twahũthĩraga kĩũndũ gĩa gũcimbithania, kũgethithania, nĩ atĩa ũngĩ, na gũcimbithania, kũgethithania, na maũndũ mangĩ mekagwo ona kũrĩ mũkanyitanĩra. Ona nyũmba cia tene cia gũthingwo, ũgakorera mũndũ nĩ athinga na ithinga, maũndũ ta macio ũguo. No njuge atĩrĩrĩ, ĩtũngĩnyitana tuĩke kĩnjeci tu. Tuĩke kĩnjeci na gĩkorwo kĩ goodwill bado. Tukuga atĩrĩ, twacera kwa DPP rĩ, twacera kwanyu rĩ, tondũ nĩ ai ndaikarĩte kanyũmba kega. Tugeka ũguo kĩ goodwill ũguo. Nĩgetha twacera kwanyu tũkona angĩ, tũkona gwa gũka kũhurũka. Ndikana nĩ wanyita, nĩgetha ũrehe ũmũndũ, tondũ ũcio nĩ ũmũndũ wa kwai. No tũthiage tũkaingĩra mũciĩ wa mũndũ tũkamũthekagĩra tondũ e thutha gũtũkĩra. Ona tuge twanyitanĩra tũrĩ andũ ta 10. Na Mobiz TV, twĩna Nyarari, no nĩ twakĩhape nĩ twacera kwao. Tũkona atĩrĩrĩ, aiya, ĩrĩa twarĩ kwa Mobi rĩ, ĩrĩa mokĩte kwa Watoro wa Matha, ĩrĩa twarĩ kwa DPP, ĩrĩa twarĩ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ tuonire, tũngĩka ithabu wega rĩ, kwa Nyarari rĩngĩ nĩguo gũte kamũciĩ kau nĩguo gatarĩ ke, tuge kĩnjeci. Tũkamwakĩra. Ndikana wanyita? Goodwill ĩyo ya kuga atĩrĩrĩ, mawega-inĩ manyu rĩ, mwakanire nyũmba cigana kĩnjeci. Ti gũkombithania, ti merry go round. Ĩyo ndĩgakorwo ĩ merry go round. Na ti thirĩ, nĩ wendi wa kuona mũndũ ũcio ũngĩ nĩ arakũra. Ngĩka ũguo rĩ, ngakorwo ngĩhũrana na ũhoro wa andũ arĩa matendagĩra andũ arĩa angĩ wega, na arĩa mathekagĩra andũ arĩa angĩ, na arĩa maingataga wona watonga ũkaingata ũrĩa, ũkaingata ũrĩa ũngĩ. Kana ũrĩthiĩ waragie ndeto cia mũndũ ũkauga, no ona watoro wa matho ũrothi kwao. Rĩu kaũndũ kau nĩ ngamba rĩkahũre na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Ya mũthemba ũcio. Ĩni. Rĩu koguo nĩ twarĩkia nginya Rĩu ndaria ũhoro wa housing ĩyo nĩ ngiuga. Bũrũri witũ wa Kenya maũndũ marĩa Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩkorwo magĩtũcokia thutha nĩ ũhoro wĩgiĩ corruption. Corruption nĩ ĩkoragwo in fact percentage nene ya mbeca cia mũingĩ ciũragĩra corruption-inĩ. We wĩ ta president 2027 ũgeka atĩa gũtigĩrĩra ũhoro wothe wĩgiĩ corruption wagĩkorwo ũgĩthira bũrũri-inĩ wa Kenya? Ũndũ wa mbere rĩ, no njuge atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio rĩ ũkoragwo ũrĩ o moko-inĩ ma thirikari, na nĩwe ĩngĩhota kuga ũhoro wa magendo nĩ gwĩka atĩa. No njuge atĩrĩrĩ, corruption yanjagia na mũndũ kĩũmbe, mũndũ we mwenyewe nĩwe wambagia corruption, tondũ akora watho ũrĩa ugĩte rĩ nĩwe wendaga kwagarara watho ũrĩkũ. Koguo niĩ nĩnguiga atĩrĩrĩ, andũ maingĩre watho-inĩ wega, ũcoke ũũhingie, no kaga gũkorwo we nĩwe ũratereba mũndũ ũrĩa wĩ watho-inĩ kũgeria kũmũcenjia na interest ciaku. Ta rĩu niĩ ũngĩrora ũguo ndĩrarũgama rĩ, andũ aingĩ nĩ mauga ndirĩ na mbeca. Ona hau nĩtũgũkinya, nĩngũkũria ona O nĩgetha ngĩingĩre ndĩrahoya Ngai ĩtĩkĩre nyingĩre, tondũ niĩ no nyingĩre. Ĩĩ no nyingĩre Ũkũingĩra. Ĩĩ no nyingĩre, na Ngai no andeithie, tondũ Ngai nĩwe ũteithagia andũ ake. Na njuge ta rĩu kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma ndĩyũmie mũno na kwenda kũrũgama rĩ, tondũ andũ aingĩ arĩa moĩyo nĩ arĩa mena mena mbeca. No nĩ ndoka kuga nginya mũndũ ũcio ũtarĩ no arũga, No arũgame. Nĩwanyita? Na ta kuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ ũcio ũtarĩ na ũndũ wake rĩ, no athiĩ hau hangĩ ũrabatara kũmũthikĩrĩria. Ta rĩu corruption nyingĩ rĩ, nĩ atĩ andũ angĩ maikaraga ta maikaraga igũrũ, kana thirikari ikaikara ta cikaraga kĩ, ta cikaraga igũrũ. Ũngĩthiĩ ũre ngari ĩyo no wone atĩrĩ, onakorwo ndauga kũgũrũ gũkũ nĩ gũthiru rĩ, to nginya gũkorwo gwĩ gũthiru, to nginya kwage, ũyũ ũkorwo condition yakuo, no ũrore, no ũkahe mũndũ ũcio time ya gwĩka maũndũ make. Ndikana nĩwanyita, ũkaga kũmũritũhĩra, yani nĩ ngaingĩria ũmũndũ ũingĩhe mũno, ona kana kwĩna watho. Nĩwanyita? Na wandũ ndĩmere atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩngĩeheria kũnina corruption. Nĩwanyita? Na nĩ ndoigaga atĩrĩrĩ, nake mũndũ ũrĩa wanyitwo hatarĩ kĩhoto rĩ, nĩ ngatigagĩrĩra mũndũ ũcio nĩ wa kũrũĩrĩ. Koguo naniĩ hau nĩho ngambia kuga atĩrĩ, ti thaa ici cia gũthikĩrĩria mũingĩ thaa ici. Kaũndũ ga gũthikĩrĩria rĩ, nĩ ngakaiga ngeka hau ũguo, karĩ o hakuhĩ, no ngamba gwĩkĩra ũmũndũ ũtongorie ũngĩthikagĩrĩria. Ĩni. Koguo maũndũ-inĩ mothe rĩ, niĩ ũmũndũ skiza rĩ, ngamba kũrora kana hena ciĩko. Ciĩko ciatongoria rĩu no nyambĩrĩrie gũthikĩrĩria mũndũ ũcio. Ũguo nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ, niĩ kĩama-inĩ gĩkĩ kĩretwo atĩ skiza ground rĩ, ndĩretha ũmũndũ ũrĩa menaguo ngamba ngawaga, tondũ acio nĩ atongu mena mbeca na matirateithia mũingĩ. Ta Gachagua mena mbia, Kalonzo matũraga thirikari-inĩ, ndona Uhuru matũraga thirikari no gũtinda makĩginyana itĩni cia Jubilee na kĩama kĩngĩ hau ũguo, na tondũ matũire kuo rĩ, matiambe maheane kĩrĩa menakĩo. Hĩndĩ ya ũthamaki wa Jesũ woka rĩ, ũrĩa wendaga kũgaya ũthamaki eragwo atĩ ndwambe wendie indo ciaku ũhe athĩni. Ĩni. Koguo tũrakĩaria na nĩwakĩigua president ena manifesto kari taki. Ũguo o mũndũ no nginya mũkorwo na ũmũndũ nĩguo corruption ĩthire bũrũri ũyũ wake. Ĩni. Na hau nĩma rĩu president ngũria atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩũĩ ndũngĩkĩrũgama president ũtakĩrĩ mũthomu mũno, no nginya ũngĩkorwo na ndigiri 2 kana 3. Rĩu we rĩ, rĩu we atĩa rĩu? Niĩ nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, thĩna wa andũ arĩa othe manyarirĩkire hĩndĩ ya thirikari ya Moi rĩ, niĩ nĩ ngũmarĩhĩria itanaingĩra. Tondũ nĩ ngwenda kwamba kũmenyeke nĩkĩ kĩagiririe andũ mathome. Wanyita? Ũguo niĩ hakwa ndienda kwarĩria ũhoro wa gĩthomo ũndũ ũngĩ, ndauga nyingĩre thome ndĩ thirikari-inĩ kĩrĩa gĩtigarĩte. Ũkũingĩra kweli we. Ũrathomera thirikari wĩ president. Niĩ nĩ niĩ ngwamba gũcenjia watho wa mbere. Rĩu ũrĩkaga homework wĩ State House. Atĩrĩrĩ, reke ngũhe ũhoro wa thirikari. Thirikari rĩ, thirikari ũtangĩkorwo wĩ dictator, thirikari ĩtongoragio nĩ professionals. Koguo ndatuĩka mũthamaki rĩ, ndiagĩrĩirwo gwathana na meciria makwa matheri. Wagĩrĩirwo ũgathikĩrĩria andũ ũrĩa marauga, ũkamatongoria kũringana na wendi wao. Ũtangĩkorwo rĩu no ũgĩ waku ũrĩa apurayaga, tondũ nĩ wakĩingĩra ta mũthamaki na kũruta watho kũrĩa ũkũruta. Koguo maũndũ marĩa maingĩ rĩ, nĩ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthikĩrĩria ũrĩa andũ marenda nĩgetha ũmahingĩrie. Koguo time ya gĩthomo ndĩngĩaga. Ĩĩ hĩndĩ nama ndĩngĩaga. Ĩgwethwo hau nĩ kuoneka. Koguo no akĩigua president onake agagĩkorwo CBC-inĩ. Wanyita? Na he kĩndũ kĩmwe ngwenda gũkwĩra, ngiuga ũguo ndĩraigua ũguo nĩgetha rĩrĩ, nyambe ngwĩre bũrũri ũyũ rĩ, andũ arĩa atongu mũno bũrũri ũyũ ti arĩa athomu. Andũ arĩa atongu rĩu. Ĩ arĩa atongu mũno. Rĩu tawe. Ĩhĩ, niĩ ndirĩ mũtongu ndikaire wega. Wanyita? Na ta rĩu nĩguo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, thaa ici no rĩu itanjĩtie siasa. Ũgũthiĩ ndĩmwĩre atĩrĩ, ndenda andũ arĩa atongu mũno itũra rĩrĩ njĩrwo atĩrĩrĩ, mathomete nginya ha, ũkaigua andũ manjia niĩ ndirĩ mũthomu na nĩ niĩ mwene ngoroba ĩrĩa. Niĩ ndĩ mũthomu, niĩ ndirĩ mũthomu na nĩ niĩ mwene ngari iria nyingĩ mũno barabara. Niĩ ndirĩ mũthomu, nĩ niĩ mwene meri ithatũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Nĩ nĩ ndambĩtie kwaria na wona ndanjia kũgĩa na power, tondũ Ngai ndĩramũria Ngai tandeithia ĩ, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtongetie andũ na ũgĩ waku rĩ, makeyonera mbeca na ũgĩ ũtarĩ wa gĩthomo gĩa gũkũ thĩ. Andũ acio ũtongetie tamba ũnengere, tondũ aya nĩo mekũndoria thirikari-inĩ. Ngũingĩrĩra hau mũrigo nĩ atĩa gwathiĩ. Niĩ nĩ nyambĩtie gwĩka research. Ĩĩ, ngoria andũ arĩa atongu mũno makinyĩte ha, ngona nĩ 2 3 4. Koguo nĩ Ngaruiya. Ngaruiya ndamenyete kũrĩa gwĩka, onake ndamenyete nĩ atĩa angĩka. Rĩu ndĩramwĩrire ũkanguonia ũrĩa tũgwĩka. Koguo nĩ mũnyitanĩte na Ngaruiya. Ngaruiya rĩ, Ngaruiya nĩ kũmwĩra ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, ũka ũtonye nguonie ũrĩa twagĩrĩirwo kũgera gacĩra karĩkũ. Wambe twambe twethe andũ arĩa atongu mũno bũrũri tũranie atĩ andũ aya nĩ gũthoma mathomete. Ndakwĩra ndĩrenda kũpush ũndũ ũcio ũkinye haha. Ndikaingĩra yes, tondũ hihi wa watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio, ĩ hihi kũngĩgĩtuĩka watho nĩ wa kũgiria. No nĩ ngatuĩka mũndũ wa mbere wa kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngũrũĩrĩra mũndũ ũcio ũtarĩ mũthomu, nĩgetha onakuo kũndũ kũngĩ tũkaroraga ũgĩ ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Ngai, tondũ ũgĩ ndĩrenda gũkwĩra ti wa gĩthomo. Reke nguonie ũndũ ũmwe ndĩharĩirie gwĩka mũno ũkoniĩ hihi kũngĩkinya nĩ language ĩngĩgiria hote gũkinya mũthamaki. Nginya gĩthũngũ. Na gĩthũngũ na gĩthweri. Niĩ ndakinya Gen Z ya bũrũri wa Kenya, wĩra ũrĩa ngamba kũmahe wa mbere na nĩ ngamarĩhaga goro mũno nĩ wa gũ translate languages. Wakarimani. Wakarimani maikare thĩ mathikĩrĩrie language ciothe ũrĩa ihana, macitaũre maita 42. Akorwo tribe nĩ 42 cia bũrũri wa Kenya. Ũcio nĩ wĩra makaruta. Ũguo nĩ ũkenda gũthikĩrĩria wathikagĩrĩria na headphones. Nĩgetha ĩgagũtaũrĩra a system. We waria Gĩkũyũ o mũndũ agataũrĩrwo na lugha yake. Agataũrĩrwo na lugha yake. Koguo we wĩra wa kazi mtaani ĩhĩ, rĩu Gen Z nĩ maheo wĩra wa gũtaũra. Ndakwĩra atĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũkambĩrĩria gũtinda agĩthikĩrĩria mũndũ ũrĩa, ũkaragia ũrĩa ũraria, noguo ũroiga rĩ, ũgataũrĩrwo systematically. Technology ĩyo tũramĩta technology. Ndakwĩra ngarũĩrĩra ndigire technology na ingĩra ũguo, nĩgetha mũndũ ndakeragwo nĩ mũkabira, na ti ithuĩ tondũ niĩ nĩndetuire kwaragia Gĩkũyũ, ũcio nĩ Ngai. Na nĩgetha rĩrĩ, niĩ no ndongorie ndĩ mũgĩkũyũ na andũ ũrĩa njaragia ndĩ mũgĩkũyũ. Thĩinĩ wa thĩ, ona ndathiĩ Amerika njarie Gĩkũyũ, no mũndũ ũrĩa ũrathikĩrĩria njigue na mwarĩrie wake. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Nĩyo nĩ technology nĩ ũndũ ũngĩhotekeka. Ta rĩu rĩmwe tondũ wanathiĩ ũgathiĩ magoti-inĩ maigana ũna rĩ, wanaigua mũ France rĩ, ndaceragia gĩ France. Yaragia ũguo. Manyitanaga atĩa na mũthũngũ? Tũgũgĩtaũrĩrwo. Bas, ũguo tiguo tũgagĩkinya. Tũgatũrehe technology koguo watoro wa mathaa ndarabatara gũthiĩ gĩthomo atĩ age time nene ya gũthoma language atĩ ndangĩathana tondũ ũĩ language. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Nĩgetha rũthiomi rwakwa rĩ, no thiĩ naruo o ũguo rũtariĩ. Wokorwo wĩna ũgĩ rĩ naruo warundika at time, ũkorere atĩrĩrĩ ona mũndũ wothe nĩarenda kũmenya Gĩkũyũ. Ũguo nĩguo tũngĩ market. Ta rĩu niĩ no ngue Gĩkũyũ nĩ international. Na njuge na ndathiĩ kũrĩa guothe ndathiĩ ndĩaragia Gĩkũyũ. Yes. Na tondũ rĩu rĩ, ngwake na technology ĩrĩa ĩ bũrũri wa Kenya, Ngai nĩaheanĩte meciria maingĩ mũno Kenya. Hũthĩre o hau ũguo Gen Z ĩkinyĩte, ndĩmahe wĩra mũritũ. Rĩu ũkamona barabara. Rĩu nginya Gen Z nĩ mũroretwo na njĩra nene mũno nĩ president. 2027 mawĩra nĩ maingĩ mũno. Ĩni. Wagĩkĩigua tũgagĩkorwo tũkĩrĩhwo goro makĩria makĩria. Ndakwĩra kiugo kĩa atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, mũtheru amenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa. Amenye andũ rĩu ciothe menye atĩrĩrĩ nĩ atĩa. Wĩ mwega mamenye othe. Rĩu ndakũgeithia wĩ mwega, okorwo wĩ mũnjaruo ĩgoka na kĩnjaruo. Ĩgoka na kĩnjaruo. Na nĩ mawega. The translating of languages. Ĩ, na maũndũ. Ĩ, nĩ kĩ we? Mũkarimani wa karima. Manifesto icio nĩ kari mũno mwĩroreri. Twĩra president wa toro wa matha. Aya, tũke harĩ rĩu thirikari yaku. Tondũ rĩu nĩ tũkĩonaga no nginya ũgĩchoose nginya running mate waku. Rĩu ndũĩ rĩu we ũgagĩchoose ta running mate. Hau rĩ, nĩ ndĩrageragia kwamba gũ crowd chase. Na andũ nĩ maronete ngiuga ndamahe. No no nginya twambe tũ crowd chase. No ngwenda kuga ndĩrenda kwamba kwendia kũrũgama ta president niĩ ndĩ niĩ. Maũndũ macio mangĩ mathiĩ magĩkaga atĩa? Magĩũkaga. Magĩũkaga. Na nĩgetha twakinya hau, he handũ ũnjũririe ndiũĩ kana nĩ haũrĩire. Hacũ ya Kameme. Ĩĩ, hacũ, hau nĩ ngũkũrĩtie ndakũria atĩrĩrĩ. Nĩ tondũ nĩ tuonaga mũno nĩ wendaga gũthiĩ njorua ya kobi. Na ngakĩrigwo president mũgima arakĩimwo nĩkĩ gũthiĩ show ya Njoru ya Kothi. Hau nĩho ngwendaga gũka gũtarĩria wega ona thaa ici mbara ĩyo ĩrĩ ho. Nĩ ndĩrenda Gathemba oime Kameme tondũ acokete kũrehe maũndũ ma mũcene. Mũcene nĩ kuga atĩrĩrĩ, amenya watoro wa mathaa nĩ ararĩ na mũtumia handũ rĩ, agathiĩ akautua cai. Rĩu andũ magathikagĩrĩria maũndũ ma tũhũ handũ ha gũthikĩrĩria ũndũ wĩna kĩguni. Na ndeto icio ngũka gũciringithania na ũrĩa ngũkwĩraga. Mũtambo wa Kameme ta rĩu tuge cũte ĩyo nene ũguo ya Wakĩrumba rĩ, andũ arĩa mathikagĩrĩria nĩ aingĩ mũno. Ĩyo ĩngĩmĩtua nĩ ĩrateithia mũingĩ rĩ, andũ acio maramĩrorera rĩ, magakorwo nĩ megũthiaga gũteithia mũingĩ. Tuge ta rĩu Mandĩ rĩ, oige nĩ ya gũthiĩ nĩ ya njorua andũ arĩa akũrũ mũno. Atũrehere mũndũ wa mĩaka igana hau ũguo. Tuge atĩrĩrĩ Kameme-inĩ, tondũ twathikĩrĩria rũgano rwa mũndũ ũcio mũkũrũ rĩ, handũ ha waga cai rĩ, katũtangĩtuĩka kĩrathimo mũthenya wa Mandĩ, andũ arĩa akũrũ marĩe na manyue. Wa mũtu wa cukari, andũ acio tũmakenie. Ndiũĩ kana nĩwanyita, ĩgakorwo ĩ program ĩhana ũguo. Okorwo rĩu nĩ mũthenya wa Tuesday rĩ, tũrehe njorua ya Kothi rĩngĩ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Tũkiuge tondũ nĩathondekaga mĩrimũ na nĩoĩ kwĩna andũ aigana ũna mena mĩrimũ na aingĩ nĩmagĩte gũthondekwo rĩ, reke tũmĩcue ĩyo nĩ ya kĩ? Nĩ ya gũteithĩrĩria andũ arĩa othe arwaru. Ndiũĩ kana nĩwanyita, ũrĩkoragĩrĩra o mũthenya o mũthenya, mũthenya ũcio ũngĩ rĩngĩ ĩkorwo nĩ ya cukuru, njorua ya mũndũ ũrĩa wanahĩtũka mũno, kana mũini, kana mũhũri wa biacara ũrĩa succeedĩte mũno thikũ ta ithano ũguo mũthenya na mũthenya wake. Ĩgakoragwo atĩrĩrĩ, na tondũ tũguo ũrĩa succeedĩte rĩ, na nĩwatũrehera rĩngĩ gĩtonga kĩrĩa kĩnene mũno kũrĩa Kameme rĩ, mũtikĩreke tũgĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ erĩ kana igana kana atatũ, nĩgetha cio igakorwo productive. Koguo rĩ, ndaugaga atĩrĩrĩ, ndĩretha mwanake ũyũ wĩtagwo Gathemba njeherere magerie mũkũrinũ. Ndiũĩ kana nĩwanyita, ĩtige atĩ Kameme ti gũtuĩka atĩ nĩ ya comedy. Gĩkinya ona kĩngĩia rora ũrĩa gwĩkwo no rĩu ndakiuga kĩngĩia gĩikare hau tondũ rĩngĩ nĩ egũkĩre maũndũ. No ĩno ya Wakĩrumba rĩ, akĩmĩgerie na mũkũrinũ, tuone kana no ĩgĩtuĩke show ĩngĩtuĩka productive ĩgĩteithio onokorwo nĩ andũ ta 100. Atĩ within 2 years rĩ, no makiuge atĩ nĩ andũ ta 100 kana 200 mateithĩkĩire kĩ? No ti kũigua maũndũ ma tũhũ. That's what the way. Niĩ ngĩkiuga atĩrĩ, nĩ nyendete Wakĩrumba, no njuge atĩrĩ, kwa ihinda rĩrĩ rĩ, tondũ bũrũri nĩ mũritũ rĩ, tũkĩreke tũcenjie show ĩno ya Kameme ĩkorwo ĩ productive. Ti gũthiĩ kuga atĩ weta mũini, atĩ ta rĩu anjĩte, thiĩ thikĩrĩrio nĩ andũ 1,000,000 hau, na njoke nyinũke itarĩ kĩndũ. Koguo thĩna nĩ kũinũka ũtarĩ ona kĩ. Hau nĩho thĩna ũkĩte. Eni na njarĩrĩrie ũngĩ. Njarĩrĩrie na njarĩrĩrie ũngĩ. Tini magoka ũtarĩ mũndũ ũgũgwĩtwo Kubai ũgwetetwo Kameme agathikĩrĩrio. Ũkarora gacũ ũkona gacũ ĩroreirwo, ĩrerorwo nĩ andũ Facebook ĩgathomaga 10,000. Na ndakwĩra andũ acio 10,000 rĩ, matiraingĩrĩrwo kaũndũ ga gũsupport mũndũ. Koguo Kubai ũrĩa aingĩrire noguo arĩka atĩa? Noguo arĩinũka. Ĩkĩmwĩra we ũkogerie wa toro wa matha. Kũingĩra Joshua ya Kothi, kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩratũthikĩrĩria rĩ, gĩgakorwo nĩ gĩsupportaga mũini. Koguo kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrerorera hau, we wathiĩ makerwo ĩno nĩyo namba ya watoro, ikia nĩ kanyamũ. Na ũndũ ũcio tuo tarĩ, he tũnyamũ twĩragwo atĩrĩrĩ mĩtambo-inĩ, ũcio ti woni wa Kameme. Ti mũrũgamo wa Kameme. One. Ĩgakorwo atĩrĩrĩ, niĩ njĩtwo na ĩragwo ti mũrũgamo wa Kameme, nĩ wendi wa president. Nĩ wendi wa president gũcangĩrwo. Rĩu ngũria atĩrĩrĩ president tondũ rĩu ndona maũndũ maya nĩmagũthiĩ na mbere na makĩritũhaga. Wewe ta president nĩ wonete twĩna finance bill ya 2025. Yes. Na nĩ tũrakĩona andũ nĩ maragĩkiuga kĩrĩ na mageca. Hihi we wĩ ta president wa mĩthũrima wega rĩ, no ta thimũ ĩyo yagĩrĩire mũkenya? Okay, niĩ nguga atĩrĩrĩ, finance bill rĩ ĩthondekagwo kũringana na ĩtagwo manifesto ya government ĩrĩa ĩkuo. Koguo thirikari nĩyo ĩrenda gwetha mbeca rĩ, ĩno manifesto. Niĩ no njage kũrũa nayo 100 kwa 100, njage kũmĩtĩkĩra 100 kwa 100, no ndingĩnduta barabara nga demonstrate. Ũcio no ndingĩkwĩra. Ndũngĩthiĩ kũ demonstrate nĩ Ndingĩ demonstrate, tondũ niĩ ngiuga atĩrĩrĩ, reke tũranine ĩno, tuone harĩa ĩgũtũkinyia, na tũcoke tũ work on nayo, tondũ nĩyo twareherwo, handũ ha kũingĩria ngarari maũndũ-inĩ mothe. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Na nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ona ndathiĩ kwĩ president ona ngĩrũgamaga, atũtarĩria ũrĩa angĩenda, niĩ ndiaiguire tũthiĩ tũkarũrũngane. Niĩ nĩ kũngora ona ndĩrona inyuĩ ona mwathiĩ, nĩ gũkorerera no ndĩrathiĩ na mbere na gũ-support. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, handũ ha hingo ciothe ngarari rĩ, katũtangĩtĩkĩra rĩmwe rĩ, tuone gwĩtĩkĩra gwitũ harĩa kũngĩtũkinyia. Ĩ tũngĩtũra ngarari-inĩ, bũrũri ũyũ ũgĩthiĩte siasa makĩria ma mĩaka 60, katũtangĩtĩkĩra rĩmwe na mwaka ũmwe twĩtĩkĩre basi. Twagĩtũrwo ihenya, ũreciria bũrũri ũyũ ũteng'eretwo mĩaka igana we. Kaĩ rĩmwe andũ matangiuga atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩathĩka Handũ ha kuga twambĩrĩrie ningĩ gũthikĩrĩria atĩ tũthikĩrĩrie tũcoke tũmenye kana tũgwathĩka. Ĩno me niĩ ndĩratwĩra skiza ground na itũũro rĩnene mũno. Tondũ wathiki, thikĩrĩria ngwĩre, wathiki wathiki no ũrĩa ũrĩrwo atĩ ũka kwenda ndĩrenda ũteng'ere harĩa wambi wa wambo wathike. Nwanyita no ngwĩrire ũhoro wa ngoma kana wĩke kaũndũ kau ndũkũnjathĩkĩra nĩ tondũ wa ũguo. Koguo wathiki no wagĩrĩirwo kwamba gwathĩka, wambe ũhingie ũndũ ũcio, ũcoke waruta rĩ ũragie nĩkĩ baadaye. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Ta rĩu twĩrwo tũthikĩrĩrie ground, angĩkorwo tũthikĩrĩrie ground rĩ, ndarore kana nĩ akinyanĩirie ũrĩa arauga ĩ, tondũ kũndũ kũngĩ nĩ auga andũ matigathikĩrĩrie thirikari. So skiza ground yake ti nginyanĩru, ĩna mageca na ĩna mehia thĩinĩ wayo. Ona andũ mauga nĩ skiza ground ti nginyanĩru, tondũ ũngĩrera andũ thiĩ SHA mũrĩnjĩste, thiĩ kũrĩa affordable housing mũgerie kĩoneki kĩu, ithuĩ nĩ tũkamũrehera gĩkĩ. Ndiũĩ kana wanyita. Mambe maingĩre harĩa. Ĩni. Koguo niĩ ndĩrauga andũ acio othe maranegena gũkũ nĩ inegene marehete bũrũri-inĩ. Ũguo nĩ nguga atĩrĩ, finance bill ĩrĩa ĩkuo rĩ, no ĩkũnjagĩrĩra. No niĩ no njĩre mũkenya handũ ha kũ demonstrate rĩ, reke twambe tũmĩhingie tuone results. Onakorwo nĩ SHA, reke tũregister, tũrĩhe ithuothe tuone results. Okorwo nĩ affordable housing, kĩu nĩ kĩoneki kĩa president, reke tũgĩ support for 5 years tuone result. Nĩ tũkahota kũmwĩra twagĩaka nyũmba ciothe no namo mawĩra nĩ mathira. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩkĩrĩtwo tũtikenda mũndũ oka gũtũrehera affordable housing. Rĩu ũcio ũngĩ nake tũgoka gwĩka maũndũ marĩa maragwĩte. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. So hĩndĩ mũno njuge atĩrĩrĩ, gwĩtĩkĩra nĩ kũhonia, kũhonagia mũndũ. Ona ta rĩu ũngĩkorwo wĩ mũrwaru wae gwĩtĩkĩra, ũgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Na kũrwara. The more andũ marathiĩ na mbere na kũregana na thirikari, the more maũndũ mangĩkũritũhĩra. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. So finance bill no ĩkorwo ĩ nditũ, nĩ ndendaga niĩ ona no nyende ĩthũrimwo mũno ũhoro-inĩ wa gĩthomo, tũtigacokio harĩa hau tũrĩrĩaga thukuru. No rĩrĩ, angĩkorwo ũguo nĩguo mũthamaki ona rĩ, reke agathũkia legacy ĩrĩa arĩ wike, agĩtuo nĩ ndarogota mbeca cia gĩthomo nacio cigwĩka ũũ. Simple. Mũndũ agũithio nĩ maũndũ make. Koguo mwĩrore wa kĩigua tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩranĩria na president wa 2027 wa toro wa Matha. Na kaira tũrĩkĩrĩrie, he kaũndũ kangĩkorwo twekagĩthiũngũka mũno gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na andũ, in fact nginya andũ thaa ici no marakĩrũrũngana nĩ ũndũ wa mwanake ũĩkaine ta Ojwang, ũrĩa kũragĩtuĩka aragĩkuĩrĩria kũrĩa Thero. Ndikĩũĩ we woni waku ta incoming president wa bũrũri wa Kenya, hihi nĩ ũkuona nũ wĩna mahĩtia hau? Ingĩenda kwamba kuga atĩrĩrĩ, oragani othe rĩ na bangi a njama rĩ mena mahĩtia. Tirĩ handũ ngiuga, na nĩ kuga mahĩtia kuma kũrĩ CS, kuma kũrĩ mũnene wa borithi, kuma kũrĩ nginya kũrĩ OCS, kinya thigari iria ciathire ground kũgĩra mũndũ ũcio. Acio othe mena mena mahĩtia. Ona nĩ hakuhĩ magĩkinyĩre nginya president, tondũ maũndũ macio maraconductwo thĩinĩ wake wa bũrũri wake. Ũguo no njuge atĩrĩrĩ, president o ndĩmwĩre nĩ abutie andũ acio othe me chain-inĩ ĩyo, kuma CS gũikũrũka ũguo andũ acio othe moka mabutĩtwo nĩgetha mũkenya eke atĩa aiganĩre. No ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga ngĩongerera, andũ nĩ mehere njĩra cia incitement, nĩgetha gũtigakorwo atĩrĩrĩ kando nĩ twĩka ũũ ĩ, kwĩ mahĩtia mangĩoneka he mũndũ ũrĩkũ, he mũndũ ũcio. Tondũ kũrĩ andũ marandĩka maũndũ rĩngĩ ma gũthũkia maũndũ, kana makĩaria maũndũ ma incitement, kana mũndũ ũngĩ akĩaria mĩario ĩtagĩrĩire, kana agakorwo nĩ ara conduct kĩndũ ũtangĩamba gũtarĩrio thaa ici, nĩgetha ndũgakĩmenyithio maũndũ mothe. By the way, gĩkuũ ta kĩu rĩ, ti maũndũ mothe maragio, tondũ andũ matingĩũka kũ justify. No rĩngĩ gĩkuũ rĩ, no gĩkorwo ona gĩgakuo ũguo rĩ, kwĩna mehia rĩngĩ monetwo me manene, kĩrĩa kĩrĩndĩ gĩtangĩka nĩ kwĩrwo nĩ mo maya makinyĩrĩire gĩkuũ gĩkĩ, tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩkĩũragwo tũhũ. Na nyitwo wega, nyitwo wega nĩ mũndũ ũkwamba kũni understand. Na andũ matigagĩthiĩ atĩ magĩthondeke nenda, na hau mũrore mũno, tondũ kĩu nĩ no hinya gũkĩũraga mũndũ tũhũ. No nginya ũkorwo kwĩna mehia ũgũkuruhanagio namo, macio nĩmo mekũbatara atĩrĩrĩ, andũ metheme mũno. Mũndũ etheme mũno mehia macio. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Na kau ũmenyerere ndũgaire gũthiĩ gũgaikia hau tondũ nako no gakĩũragithie mũndũ ũkore mũndũ wa Ngai nĩ akĩũragwo ũrĩa andũ. Hau ndĩ nĩ mũndũ nĩetereraga kanua. Ngwendaga kũ drive point yakwa, ngwĩre atĩrĩrĩ, thikĩrĩria point yakwa. Ndauga atĩrĩrĩ, maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe mekuo rĩ, no mekwo. Nĩwanyita? Na maũndũ macio mothe tondũ no mekwo rĩ, waya gũkorererwo kaũndũ karĩa wagweta rĩ, nĩko kangĩgũcũngĩrĩria gwĩka atĩa? Andũ metheme kwaria mĩario ĩrĩa ĩtagĩrĩire na gũthiĩ gũ conduct maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Koguo in short, andũ metheme kwandĩka maũndũ moru na kwaria maũndũ moru. Ĩĩ, marĩa mangĩrehe incitement kana marĩa mangĩcogotha maũndũ marĩa meragwo mũndũ nĩ arũga mũhaka. Ndiũĩ kana nĩwanyita? Rĩu no ũke ngũtindĩke mũndũ ndũge mũhaka. Koguo mundu etheme maundu maria mothe meragwo ni makuruga muhaka. Kuruga muhaka ni tatiri ngwire undu umwe. Ndindona tarwa ko ni generation ya twinayo ri. Ni rathi nginya ukona ni yaruga muhaka igatuika hackers a mabengi ma mabũrũri mangĩ. Ndikanona andũ acio nĩ makĩra muhaka. Manyita wewe ukakuga atĩ nĩ tũgwata system cia thirikari tondũ wa ũgĩ. Ũgĩ ũcio waku rĩ nĩ waruga muhaka. Ndikananyita ũguo no njuge atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mangĩrwo no maruge muhaka. Kana thugundo ciothe cia maũndũ marugĩte muhaka icio nicio cingĩrwo mũndũ wothe onokorwo wĩna ũgĩ mũingĩ ũgethema. Ũgĩ waku rĩ wĩigĩre ũgũteithie no ndũkaũrute wĩ wa kũ damage. Ndikananyita tondũ kwĩna maũgĩ maingĩ mũno marutĩtwo nĩ andũ no handũ ha mũndũ angĩigĩire ũgĩ ũcio mũteithie rĩ aũthondekete wĩ damage. Ndikananyita so no njuge maũgĩ macio tondũ nĩ maingĩhĩte mũno rĩ mũndũ etheme ũgĩ wake ndũkaruge mũhaka tondũ wona waruga mũhaka wonwo nĩ ũngĩ atĩ nĩ waruga mũhaka wa kerĩ nĩho harauma atĩ nĩ gwakuo no rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmenya nĩ ũrĩa ũkwendaga gwĩka ũru ũrĩkũ. Nĩkĩo ndakwa tondũ ũrĩkorera maũndũ macio nĩ kũrĩa matangĩ-analyzwo no no ũkorere hihi harĩa ũkehia hihi nĩ kũrĩa kangĩarigwo nĩ karĩkũ karĩrĩrio. He koguo na toro wa matha rĩu we gwa kahinda gaka nĩ atĩa wĩkĩire andũ ũngĩrũgamia nĩguo ũkiuge nĩ ũrakena president? Bũrũri nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ no no njuge atĩ nĩ ngeretie harĩa ngũhota ngomĩrĩria ngoro cia andũ. Nĩ ndĩciũmĩrĩirie mũno. Nĩ ndĩmomĩrĩirie mũno ndũrĩte nyina nyĩmbo ngamera we wĩna indo nyingĩ nengerwo mũndũ ũrĩa ũkundenagia tondũ makoretwo ngĩmahe message ihana ũguo. No rĩu thaa ici nĩ ndĩrenda mahe wĩra oo. Rĩu ndĩmarutĩre wĩra manyandĩke rĩu manjikia mbia-inĩ rĩ nĩngamekĩra maũndũ na mbia iria manete. Na ngũria atĩ rĩu we ũngĩtwo kũrĩa kwa Wamunyoro kũngĩtuĩka nĩ gũgĩkiuma kanyamũ rĩ no ũthiĩ? Niĩ nĩ njugire Wamunyoro angĩtana rĩ no ndongorie gũthiĩ kũu na ũnyite point-inĩ yakwa tondũ ndĩramwĩra ndagatuĩke mũndũ wa kũhũra iheo. Na ndathi kũu nĩ ndĩmũtwarĩre kĩmumu kĩa aini 50 ndĩmatige kũu njoke njoke kwa mũthamaki. Nĩ wanyita? Nĩgetha ndigĩrĩre niĩ ndaugire Wamunyoro kana Gachagua ambe anyite ũũ. Ndĩrahũrana nake tondũ ndĩrenda atigĩrĩre nĩ andĩka aini onokorwo nĩ 100 na akamarĩha kũringana na ũrĩa aini mararĩhwo na kũrĩa kũngĩ. Na kũrĩa kũngĩ. Ũguo niĩ rũciũ angiuga nĩ akũnjĩta anjĩtie 100 na ndathia marĩhe mũndũ 100,000 na njoe njoke ndĩmwĩre gwaku ndigũcoka ngũgũtigĩra aya nyambe thiĩ contract-inĩ yakwa ya mbere. Woe 100,000 ciaku. Icio cia hĩndĩ ũndũ nĩwe wanjĩta. Mũndũ ang'athagĩria mũthamaki reke twarie ma kĩngwĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩtwo nĩ mũndũ ũkatwarie rĩ thiĩ wambe ũigue ũrĩa arauga. No matua makorwo marĩ o ngoro na makorwo me maku. Nĩgetha kaba mũremanagĩrwo gwĩka atĩa? Kwarĩrĩria. Nĩgetha angĩnjĩra atĩ ndĩakũhe 5 million ũtigane na ndeto ici ũmwĩre nĩguo waiga kethiĩ contract-inĩ ya mbere ndĩmere ndĩraheirwo milioni cigana 5 milioni. Mũndũ nĩ anjĩtire yakũhe milioni cigana 5. Ndona ndigũcioya itakwĩrĩte No wĩnacio mũhuko. Ĩ ndũkambe kuoya tiga gũteng'erera mbeca mũno. Nĩ wanyita? Nake ndagakwĩre atĩrĩ ta rĩu kwĩhĩtithia kũgũra ndagĩka oro ĩyo agakũhe time ya gwĩka atĩa ya kũ reason. Ndikana nĩ wanyita? No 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 ũkorwo no ũgũthiĩ uge atĩ na nĩ ngũkĩoya mbeca ici na nĩ ngwenda mũmenye nĩ ndoya. Na ndoya tondũ rĩrĩ mũrahete 100 na gũkũ ndaheo milioni cigana 5 milioni. Kĩu nĩkĩo gĩgĩtũma ngwĩre atĩrĩrĩ tiga cira ga kuonia andũ ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka no no nyende kũrangĩra ũini atĩrĩrĩ ũini ndũkandamĩnjwo mũini akorwo e mũini na mũini ateithĩke njĩra-inĩ oro ciake. Yes. Na rĩu rĩ tũkĩrĩkĩria rĩu rĩ nĩ tũrakĩonire rĩu aini ta rĩu Karangũ nĩ ũrakĩonire ũrĩa aragĩkirwo kũrĩa. No kĩndũ ũkĩarĩria andũ ĩ ũkĩmathaithia ũkĩmere aini magĩũka ground matigakĩburugwo mũno. Ngwenda njarĩrie mũthikĩrĩria ona mwĩroreri wa ũrĩa ũratwĩrorera harĩa hothe arĩ na macambĩki maitũ ndĩmere no tũkorwo tũmũhĩtĩirie mũno nĩ tondũ wa kũ make decisions na o ta ũrĩa na inyuĩ mũtambaga gũtuĩra ũrĩa mũrenda gwĩka ĩ ĩtĩkĩra mũini no agĩe na decision yake kũringana na challenge ĩrĩa ĩramũsukuma agĩe na decision age kwamba gũthiĩ kwarĩria raia athikĩrĩrie wendi wao ambe oe mbeca maragie enacio. Ndiũĩ kana nĩ wanyita. Rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa ĩtĩkĩra kwĩna mathĩna na nĩ tũretha irio cia kũrĩa na ona kana ciaca nĩ igũka na icoke ithire rĩ reke twethe gĩtoero gĩa ciana na ona wĩra harĩa hothe ũrute wĩra waku ũrĩa ũraruta na tũtikaire kũrakara tũkĩrie tondũ tũingĩre ciaca-inĩ mũno tũrakare tũkĩrie tũriganĩrwo tũrĩ o andũ maretha irio cia kũrĩa. Ona andũ othe marehete ciaca iria ciothe ũratũma cigũkũnegenwo ona ũrĩa ũramwĩra nĩ akaingĩra bado no wĩra aretha kũrĩ inyuĩ. Magoti-inĩ manyu no kwa karengaga mbeca. Na angĩkorwo noguo nĩ tũkarimini tũrĩa aruti a wĩra, niĩ no ngarimini ndĩ mũini, mũhunjia nĩ akarimini mũhunjia, we nĩ ũkarimini na wĩra waku rĩ, ingiuga atĩrĩrĩ, ĩtĩkĩra aini mambe marute wĩra, mambe tondũ kahũa nĩ kerua rĩ, reke mambe marĩe kĩhĩndĩ no karũa ge keru na mũmakenerere. Ona niĩ ndĩrenda mambĩrĩrie macambĩki inai rwĩmbo rũu, rĩai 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 rĩai, mauge rĩai rĩai. Andũ ũkĩhũra mũndũ mwere rĩai tondũ we nĩũrahota gũkinya harĩa, thiĩ ũrĩe. Niĩ ingiuga macambĩki mauge thiĩ mũrĩe, mũtarĩ na mbara, nĩwanyita, thiĩ mũrĩe. No kĩhoto ona matũ advise atĩ twarĩa rĩ, matwĩre ũrĩa tũgwĩka tũrĩte. Nĩwanyita? Na matũkenerere. Mwathiĩ ground. Twathiĩ kĩraũndũ matũkenerere. Matwĩte ciana hũnu. Ũcio nĩye tũrathura 2027. Na ciana ciĩũĩ, na ciana ciĩ gũkũrana mahinda na matigagĩtũrakarĩre nĩ kũrĩa. Ningĩ ona ndĩrakĩigua makiuga atĩ njogu ndĩthikagwo na mũguongo. Nĩ maingĩrie ciugo ta icio njega. Kwanja ũrĩa ũkĩte na kau nĩugĩte kega. Ũrahũra. Gachagua tũtingĩiguithania nake tondũ arahũra kũmwe agĩcoka akĩrekagia andũ marĩe, marekwo marĩe na makenere na makenererwo. Ndĩrona Mombis TV harĩa na kĩũria. Ngũragia atĩrĩrĩ, mũthenya wa ira Karangũ rĩrĩa aragĩkorirwo akĩingatithio na video cirakorwo cigĩthiĩ mũno, nĩtuonire mũndũ ũgwĩtwo Ngawira Junior aririe, tondũ nĩagĩkoretwo nake arĩ ũmwe wa arĩa maragĩthiĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kithure ona kana president. Na we arauga kĩhumo kĩnene kĩa mbara ici kana ũrĩa ũragĩtũmanĩte ti kũrĩa mũndũ kũu gwĩtwo Murang'a, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua. No kũringana na Kenya maũrũrũ maya ma kũingata Karangũ na kĩ, o magĩũkĩte thutha wa gũkorwo inyuĩ mũgĩthiĩte State House na mũgathiĩ gwa Kithure Kindiki. Gũka atĩ rĩu aini matirĩkĩhotaga gũgĩthiĩ ground rĩ, nĩũrona hihi ta kũngĩthiĩ ũguo mũcenjie mũrũgamo wanyu? Second rĩ, kũingatithio gwa Karangũ kũrĩa nĩ ũndũ wa gũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo kwa nĩ ũndũ wa gũthiĩ State House na gũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kithure Kindiki, guokana atĩa na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua? Hau no ngũkoretwo ndagweta, no reke ndĩhacokie direct. Nguga atĩrĩrĩ, Gachagua nĩwe wagwetire ona aini mathire mbere gwĩ Kindiki. Akiuga aini acio moka ground mũtigekage mũtigekage mũtigekage. Andũ arĩa othe mamũiguire aria makiuga maũndũ macio makĩiga ngoro. Koguo mona ningĩ nĩ mauma gwa Kindiki mathiĩ kwĩ president, ciugo iria merirwo ikongongerereka. Koguo nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ incitement yekirwo nĩ Gachagua, na ona korwo nĩ kũrakuirwo kana sorry sorry mũno mũndũ agĩkua, no korwo nginya Karangũ nĩ arahũrirwo, reke ngwĩre nginya gĩkuũ kĩngĩ kĩngĩonekana kĩa mũini, kĩa mũini wothe bũrũri-inĩ, maũndũ macio mothe tũgũcokereria Gachagua, tondũ nĩwe warĩ inciter, tondũ nĩwe waririe mũno ũhoro wa aini acio mathiĩ na akĩruma Ngaruiya. Ũmenye nĩ hau nĩ wamwĩtĩire wa standard 2. No ithe ti makĩrĩ wa standard 2. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, aririe na marũrũ na ndagĩka ya mũico othe akĩmwĩta mũndũ wa standard 2. Yaani akĩaria makĩria, akĩakũrwo tondũ ũrĩa kwaragia, ona akĩaria ũhoro wa kĩrĩa kĩratũmire amũingate. Mbica ĩrĩa yathomire atĩrĩrĩ kũrĩ aini, mũndũ ũcio ona ndendete aini, ona ndarĩ ũndũ atangiuga na ti kiugo atangĩtengemania. Angĩkorwo cira uma kũrĩ aini na wambata athiĩ awĩingĩria maũndũ mangĩ. Ona kũngĩkorwo Ngaruiya nĩarĩtie na wana-rĩ, angĩaririe na ũgĩ ta mũthamaki. Koguo hau no tũramũcukĩra. He kĩũria kĩorio nĩ Mombis TV. Oria atĩrĩrĩ, no tũcenjie mũrũgamo witũ tondũ wa ũrĩa kũrekirwo. Nĩ ũndũ wa ground ũrĩa ĩhiũhĩte. Tũtingĩcenjia mũrũgamo witũ tondũ wa maũndũ macio, tondũ mũndũ ũrĩa responsible eho na nĩ Gachagua inciter wa kĩrĩndĩ. Ithuĩ tũrũgamĩte hau, mũini wothe ũrĩa ũkuona thĩna, maũndũ mothe nĩ thitango ya Gachagua athiĩ agĩkaga atĩa? Athiĩ akĩigagĩrĩrwo. No noguo andũ maratara madamage ma mathĩna marĩa mothe mekuoneka tũgũthiĩ tũkĩigagĩrĩra Gachagua. Koguo nĩkĩo ndĩramwĩra atĩ na andũ makona ta ndĩrahĩtia. Apologize. Oige aini nĩ marekwo marute wĩra na ndĩgathikwo na mũguongo arie ciugo ta icio, na niĩ okorwo nĩ ekwenda thayũ, tondũ niĩ nani ndatua gũtindĩka ũndũ nĩ ndindĩkaga. Ngũtigĩrĩra nĩ amenya he mũndũ ũrarũgama president na nĩ arakũmithia gĩko gĩa kũhũra aini wĩra-inĩ wao. Koguo ngwendaga kuga aini matingĩcoka na thutha, tũgũikara hau tũrĩ. Tondũ ona twacoka mwena wake, ndarĩ aini arĩhĩte, ndarĩ ndeharĩirie kũmarĩha, ona no kũmaruma aramaruma akiuga nĩ a standard 2 kana 3. Rĩu ũcio nĩ insider tũtingĩcoka mwena wake na kĩrĩndĩ gĩtikĩrĩ ũndũ gĩtwĩrĩte kĩrenda. Ningĩ ona ũngĩkĩhũrwo na wĩna mbeca ithe ti hega. Tũtingĩkĩra andũ ũguo ningĩ tutiga matikoneke ningĩ ta andũ mona nĩ twetĩĩa. Tarĩ ũtũrĩka. Ĩ tarĩ ũtũrĩka. Tũkwĩra atĩrĩrĩ kĩrĩndĩ kĩa bũrũri tondũ mũtirĩ ũndũ mwambĩte mũgatwĩra mũtwĩtĩre kawĩra rĩ twĩtĩkĩrie tũrĩ ici. Gachagua rĩ mwĩtĩkĩre tũmũkĩrĩre tondũ ndararĩha aini na ndarera Kalonzo aini nĩ marĩhagwo, ndarera mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i aini nĩ marĩhagwo, onake we mwenyewe ndaronania na arenda tũthiĩ mũcemanio tũhũ. Mũini nĩ arenda kũrĩa kĩndũ amũira ekĩte atĩa agĩthiĩ kũrĩa arathiĩ. Koguo niĩ ndĩrara Gachagua nĩ atuĩke responsible mathĩna-inĩ Ona macio. Ndaiguĩte he mũini ũngĩ ningĩ wagĩũkĩte na agĩkiuga Gachagua he mbeca cia cianyu ta kĩrĩa mũrĩha cia kĩrĩa anga cia hĩndĩ ya campaign. Niĩ ona ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Gachagua rĩ hĩndĩ ya Ruto rĩ makĩingĩra na thirikari rĩ moire aini erĩ tu. Niĩ ciugo cia Muigai ndingĩamba gũciĩkĩra hinya mũno tondũ nake no ende gũthondeka nĩ mwega no arĩ ũmwe wa kũhũra andũ arĩa angĩ mateke nĩgetha matigwo ha. Ona mũndũ ũgwĩtwo Muigai acokire gwĩta aini thirikari yaingĩra no harĩ hĩndĩ ya campaign matũhũraga na Karũia katwaragĩrie rĩu ũhoro wa ma ũrĩa tũĩ. Niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa watuĩkire atĩrĩrĩ aini nĩ maragũrirwo nĩ Uhuru tondũ ndarĩ ũmwe wa arĩa tũinaga Mashujaa Day. Tũina Mashujaa Day tũrĩ aini 47 arĩa tũinire tũtiacokire kwendwo thirikari nĩ ao ya Ruto. Ndiũĩ kana nĩwanyita na tondũ Muigai nowe ũtete na Karũia ndarĩ ho rĩ nĩkĩo mathire UDA marĩ erĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita nĩ Muigai nĩ ndĩmũthikagĩrĩria no no ndĩmwĩre atĩrĩrĩ onao matũhũrire mburoko tondũ twathire kũina Mashujaa nao matiokire. Ndiũĩ kana nĩ understand. Ũguo njuge atĩrĩ magĩtũhingĩrĩria nja na ndĩrenda gũkwĩra nginya mũcemanio wa mbere thirikari yaingĩra rĩ warĩ wa kũhũra aini. Koguo nake mũndũ ũgwĩtwo Muigai wa Njoroge rĩ aragia rĩrĩa mbeca ithirire Rĩa gũtarĩ ona kĩ. Ĩni nĩguo arĩa aini macokanĩrĩrie mangĩcokanĩrĩria atĩa rĩrĩa tũrakũngũĩra ũhotani. Nĩandathikĩrĩirie ngĩthikĩrĩria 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 rĩu nĩkĩ arageria kuga. Nĩ ũndũ mũcokerie direct ndĩmwĩre warĩkirie kũrĩa warĩkia kũrĩa wĩra ũgĩcoka ũkĩrehwo mirioni harĩa ng'ima harĩa kĩrehwo mirioni igĩrĩ harĩa ũngĩcoka uge atĩa ũguo ũngĩ ũcio ngĩmwĩta nĩ ũraria wega na nĩngũmwĩra ta mũthuri nĩ ũraria no ndũnaria ma waria maheni na warie ndeto cia kwaria tarĩ mũini ũrarĩrĩria no we nĩwe wamũhũraga mateke mwĩna Karũia mũkamaikia nja na mũgatũhũra ta aini arĩa mainĩte Mashujaa Day mũkiuga tũtikaingĩre thirikari atĩ tũrĩ opponent akĩ a Ruto. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Muigai bado mena Karũia marĩ kĩrĩa marĩte na kũu. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ithuĩ twatigĩtwo nja ithuĩ na ũthiĩ ũkerorera Mashujaa ma 2021. Nĩngũcoka archives-inĩ ngĩrore nĩa makĩrĩ hau. Koguo mwĩrore tũgũkorwo tũgĩkinya hau angĩkorwo tũtikĩrĩ na kĩũria kĩngĩ na rĩu nĩngwenda ũkĩhoe kura no nginya kwendaga mapema ndio best. Rora andũ ao mahoe kura cia 2027 no manengere namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ti mũcumarĩ wĩtagwo mũndũ wĩna kĩndũ angĩgũikĩrĩria nĩ ũndũ nginya wa campaign na kũnyitĩrĩra maũndũ matikaine. Asante sana. Niĩ ingĩenda kwamba kũmwĩra Akenya hihi ũndũ ũrĩa ndĩrageria kwĩgereria nĩ mũnene mũno ũkĩoneka no maũndũ mothe nĩ mahotekaga nĩ ũndũ wa Ngai na wa Ngai wĩragwo ndwĩkĩte atĩa ndũĩyo ti mũndũ ũyũ wĩragwo watuĩka thutha kwĩragwo gũtirĩ kwaramenyithanio gũikara kĩ thutha-inĩ. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ niĩ hakwa kando na kũrũgama rĩ nĩ ngoretwo ngĩciria ũrĩa ingĩrũa mbara ya mũini ũrĩa okaga agetwo nĩ ateti makamũhũthĩra magacoka maingĩra thirikari-inĩ mĩaka ĩtano makariganĩrwo nĩwe. Ũguo niĩ mũno nĩ ndĩrenda kwendia kĩama mũteti angĩgatũkora hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tamu ĩyo ĩngĩ ende kũrũgama rĩ tũrĩmwĩraga okorwo ũrenda tũgagwĩkĩra campaign nawe rũgama na kĩama gitũ nĩgetha wona waingĩra rĩ nĩ ũrĩtũheaga mbeca o mweri o mweri warĩhwo mũcara warĩhwo mũcara. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ũguo kĩrĩa ndĩrenda kwendia mũno nĩ kĩama na kĩama gĩkĩ ndĩrenda kwendia mũno ona ingĩkaga kũingĩra kaba ngaingĩria ona kĩo kĩrĩa ngũkorwo njĩkĩrĩire mũno nĩ kĩama gitũ kĩingĩrie andũ aingĩ. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Kĩingĩrie andũ aingĩ nĩgetha nĩ tũrĩrĩaga nyingĩ kũrĩ arĩa maingĩrĩte na kĩama gitũ. Na kũingĩra ngatiga ngatiga kwĩmwe thĩinĩ na twĩna ngirimiti. Rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ na ngĩcoke ngiuge atĩ na ngĩkaga macio mothe rĩ ndingĩkĩenda gũtindĩka andũ thĩinĩ tondũ maandĩko moigaga Paũlũ oigire atĩ ũndũ ũrĩa onaga e mũũru mũno na nĩ wekĩkire he Musa nĩ kuoya andũ Kanani nĩkuo kũrĩa magĩtonya agĩtigwo kĩ agĩtigwo nja. Tondũ wa ũguo nĩ ũndũ ũtarĩ wagerio nĩ mũkũrinwo na ũmwe na gwakinya nĩ akristiano rĩu aya angĩ mũndũ ũngĩ wanageria gĩtĩ ta kĩu rĩ nĩ mũhunjia ũrarĩ ho na mũirũ. Nĩwanyita etagwo Mwaũre na mũirũ nĩ mageretie No muinire hatirĩ hagĩa. Na mukorino tutire tuona mukorino ba. Mukorino na muini gutire kwagĩa. Rĩu tondũ ũguo aini magwetwo mũno, ta rĩu aini nĩ maraugire nĩndarũgama mbere ya president. Kinya agĩtheka mũno. Akiuga nataka kusimama. Si asimame basi. Na president akĩkwendos. Na akĩriendoce akiuga atĩrĩrĩ, oigire atĩrĩrĩ, kũngĩgĩkorwo atĩ no kwage mũndũ ũngĩ tondũ ndangĩtĩkĩra gũsupport Gachagua rĩ, angiuga mũini ũcio nĩ arũgame. So president oigire atĩ angĩkorwo no ũkĩrũgama si asimame. So niĩ no ndĩrakena tondũ president nĩaniendocire. Ona angĩkaremwo gũkinyĩra kura ciake rĩ, ahota gũkandigĩra 2033. Koguo kũgeria rĩrĩ rĩrĩa rĩngĩ ndahota gũkagĩa na gacĩra gwĩka atĩa. Ahota gũkaheo minister. Ĩĩ ona kana ũkore nĩ minister. Ona kana hihi bodi ĩmwe ndĩkĩmĩregurĩte na ũgĩ ũrĩa wĩho. Kana gũtongoria mahoya kũrĩa State House. Yes. Rĩu koguo andũ nĩ makĩhe kura, metĩkĩre gũkanjikĩria kura na metĩkĩre ona gũ-support rĩngĩ ndĩ campaign-inĩ ciakwa, no nyende corporate kambuni ici ũguo, andũ arĩa mena ũhoti metĩkĩre kũnyitĩrĩra tũgĩthiĩ ground, tondũ rĩngĩ no kũritũ. Rĩu rĩkorĩa kwĩna maũndũ maingĩ megũkĩbatarania gwĩkwo, manyitĩrĩra no gũkĩigua ndĩ sawa. Nengera andũ aya namba yaku. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 452 178. 0722 452 178. Marĩtwa ĩrehaga ũ? Ĩrehaga Johnson Watoro. Watoro nĩ rĩtwa rĩakwa. Exactly. Koguo mwĩroreri ngĩribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ thingira wa iregi number 2 kwa president one and only incoming president 2027 mũkũrinũ wa mbere gũgĩkorwo akĩingĩra ballot-inĩ ya president mheshimiwa president Watoro. He kaũndũ ũtananjũria ngĩkwĩra, ũngĩranjũria atĩrĩrĩ, kĩama gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩama gĩkũ na rũri na slogan. Reke rĩu ngũrie, president is always right. Kĩama gĩaku president 2027 rĩ, nĩ kĩrĩkũ na rũri nĩ rũrĩkũ? Patriotic United Party. Kĩama gitũ nĩ Patriotic United Party, tũramĩta PAP. Nĩ wanyita? Rũri rwitũ rĩ nĩ kaihũri. Kaihũri gaka ga kũihũra. Ĩĩ nĩ gũtahĩria andũ tũkĩmaneaga. Ũrĩa mũratahĩrio kũrĩa mũkĩnengeragwo. Ũguo tũrekwo. Kũrĩa ti wheelbarrow ona kana gũtũ. Kũrĩa nĩ gũtahĩrio ũthikagĩrĩrio ũkĩrĩaga. Wanyita? Kũrĩa gũtahĩrio. Ĩĩ. Mũgĩkagĩra andũ. Thirikari yaku, by the way, thirikari yaku nĩ ĩhana ta ĩgateithia andũ. Nayo rĩu rĩ, nayo slogan twakiuga nĩ huduma kwa wote. Huduma kwa wote. Ĩĩ, naguo rangi wa kĩama gitũ rĩ nĩ pink. Pink. Pink ti ta ĩrĩa ya Martha Karua. Ona nĩ purple. Na tũrenda onakorwo nĩ tũrarora pink rĩ, no nĩ wega ũmenye tũrakuhĩrĩria pink to violet tondũ nĩ rangi ũmwe ũkoragwo mũkũnga-inĩ. Wow, no wagĩkĩigua nĩ wagĩkĩiguĩra maũndũ. Na kũrĩ we ũtarataũkĩirwo aini magĩthire gwĩka atĩa kũrĩa State House, nĩ wagĩkorwo ũgĩtaũkĩrwo na nĩ wagĩkĩigua nĩ makĩhetwo wĩra, na nĩ wĩra wa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wagĩkorwo ũgĩbundithio maũndũ megiĩ nyamũ ciũĩkaine ta projects cia thirikari, ũhoro wĩgiĩ SHA, maũndũ macio mothe. Na onani by the way nĩ njĩrĩga gũthiĩ kũndũ affordable housing ciahingũragwo, na ngĩona andũ aingĩ mũno ndeka video andũ aingĩ nĩ mendire kũmenya mũno ũhoro wĩgiĩ affordable housing. Tokorwo andũ aya maregaga maũndũ maya tondũ matikĩrĩ na information. Andũ nĩ mwagĩkĩigua aini aitũ nĩ makĩhetwo wĩra wa gũgĩkorwo makĩmũ educate. Koguo rĩrĩa wona Watoro wa Martha hau kwanyu ũguo ũgakĩmũthikĩrĩria nĩguo tũgĩtigĩrĩre atĩ thirikari ĩno nĩtwakĩmĩnyitĩra tondũ tũtikĩrĩ na thirikari ĩngĩ. Na we ũragĩkiuga one term na we wagĩkiuga two term, maya mothe tũgatuithania harĩ irebe-inĩ 2027. Koguo ndikĩrĩ na ũndũ ũngĩ wa kuongerera, nĩ njuge kuma kwa Kikuyu Star TV niĩ ngetwo DPP, tuma na Mombis TV na tuma na Kikuyu Flavor, ya director itũ nĩ Mũmbi na mũndũ ũĩkaine ta Nyarari ya Murang'a, na ngĩribotera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ State House number 2 ngetwo DPP nginya kahinda kau kangĩ rĩ, mũtigĩtigwo na thayũ. Na ndĩmũririkanie 2027 Watoro for president. Asante sana.